425 na nikio ithuothe turoiga we go, let's go. Eni na koria gwajangamkia Krisire girisha kuigana cihaha ithe thiriti huthu muno ni kumenya inoro wega ugathie thimo-ini yaku kahinya *236 *2# *236 *2# wakirumirira makinya maria ugutaririo warikia kumarumirira ugeterera mbeca bari ciringi ingenenge ciringi 100,000 nikugwetera rucini rwa muthenya wa Sunday mundu gwetwa Anthony Karani Kafugi niwe wahotanire 100,000 Kenya shillings. Na ni ati hena maundu matano gwenda maguteithia muno kimera-ini giki na matuko maya turi kwina maundu maingi marathie na mbere muturire-ini uyu. Na ni ati riri undu wa mbere wenda gutura wega guikara wega ona ningi wenda tu kuhota gutura muturire mwega turaga muturire wa gucokia ngatho, live with gratitude, utuike mundu wa gucokagia ngatho. No kwa andu nginya mekirwo kaundu kanini matari ngatho ate mundu muneaga kindu andari asanti ni uguo ni akinya ni aiganira ni athie kuri arathie maundu make ni makinyanira. Live with gratitude kirikaniro thiini wa marua ma Paulo mari andikeirie Thesalonike ma mbere 5:18 mandiko matwiraga cokagia ngatho maundu-ini mari mothe, in everything give thanks. Na ni atiriri Ngai ni atutanyaga na ni aragutanya ona akandanya tucokagie ngatho tugie na ngoro ya gucokia ngatho na torire atu maundu memega ona hindi iria muturire wi muritu ni tondu muruna mwari wa ithe witu uhoro ni wa gwikira mundu witikio, uhoro uyu ni wa guhota nginya gutuhingurira murango ni tondu uria wina tunini agatunywo tuneo uria wina nyingi. Ni gucokia ngatho ni kuhingura murango wa gucokia ngatho, ni kugia na uhoro wa gucokagia ngatho ona hindi ya wina ma stress hindi uhatireirio ni muturire uyu wirage Ngai ni wega. Ira Ngai ni thengio ni tondu wa maria wananjikira, ni thengio ni tondu wa maria ureka, ni thengio ni tondu wa maria ugeka ona korwo mamwendi onete, ni thengio Mwathani ari na ari ithe witu ona ukihoya ihoya ri aba wira Mwathani ni wega ni maria mothe agwikiire mwire ni thengio, mwire Mwathani ni wega, ni wega Mwathani ni wega ni maria mothe unjikiire ucokeruo mumenyithie mabataro maku. Wenda gutura wega tura muturire wa gucokia ngatho nacio ngumo na ugoci cokerere Mwathani kana tiguo Virisi Buthia ni unjikite wega Mwathani ngumo na ugoci ro gucokerera. Oh yes, Jeni Nyambura, George Kangethe ani amwe kuria mekuria Facebook ya Inoro FM na adugata ya Ngai Muturu wa Muiro President Favored na kuria kwa YouTube ya Inoro FM. Bushi watu binotana Waiguire mucayo wa kuongerera Rĩrĩa ndagirĩkaga
Yes, no ndaraire ibataro riakwa mwathani ngumonogo ciro gucokerera mitambo-inĩ ya Inoro FM ũyũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi kanitha-inĩ wake mũrĩ Getobwana wa Inoro Jerry wa Nyamĩtĩ nĩ ndakuona wĩ Nyanduizi Kamakis na your dad PJ Ndũng'ũ Mũkundi thengio mũno ũrathimwo nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake mũrĩ Kĩaino tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ agĩrĩirwo na mekũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM karibu sana tũthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega nĩ ũndoreire ibataro rĩakwa mwathani ona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kefisho akanjĩra arĩ kanitha-inĩ wake mũrĩ Kĩaino na mũgeithĩrie member othe ya Orange Sacco matogotio nĩ CEO CPA John Mwangi Gathige na bodi yake thank you so much ona Michael Njogu wake vĩrĩ gwenda muona na mũgo wa Binda nĩ thengio na Njiriko nĩ Kiriova ũgeithanie kũrĩa ya IPCA Kĩhome ũthaya asante sana na navu wa Joro thengio mũno mwarimũ Gĩteru wa Ndaiga kũrĩa na Nyuki asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe ona ngeithĩrio mũtungatĩri Ngere mũtungatĩri Ngere Harun Ngere HN ũgeithĩke mũno makĩria na ngeithia Cristiano the PCA Happy Valley Parish agĩokio mũthĩ nĩ Joy of Overcoming Struggles Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake na njĩra nĩ wanjĩtĩra igongona rĩaku rĩa kũruta mweri 11 January 2026 twamwe mũno mchungaji rĩnjũ nĩ ũrarita mweri 11 wa January thutha wa gũtungata mĩaka 32 kũrĩa PCA Happy Valley Thika Address and congratulations na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai arogathwo Olivia Kevas nĩ ndakuona by the way ngeithanĩrio kũrĩa PCA Mũtũ-inĩ Manyata nĩ Manyata PCA Mũtũ-inĩ Parish Manyata Church Manyata nĩ kuo ndĩrathiĩ kũhunjia PCA Mũtũ-inĩ Parish nĩ ya mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Dr. Jane Kariuki rĩu andũ a Manyata nĩ ndĩragĩũka tũkĩgathe mwathani ndarĩkia kanitha wake mũrĩ Rose Ng'ang'a wĩ kũrĩa Utawara wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ thengio mũno makĩria na ngũririkanie kũrĩa gwachangamkia Chris kwĩna mbia ciaku na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngirigana ndĩ nacio gũtigĩra cia thigũkũ wĩbange mũno makĩria na thiri nĩ kũmenya Inoro warĩmenya ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *236 *2# *236 *2# ũgĩcokia ciũria rĩu no ũkore ũrĩtio tarĩu mũhotani wa Rasadi ũrĩtio atĩ tabaĩra ya kũihũria gũkinyagĩra mĩthenya ĩrĩkũ ya kiumia na agĩthura mwambĩrĩrio nginya gatano na akĩhĩtũka ngirigana akĩneo na rĩu gũkĩagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩkĩo ndakwĩra thiri nĩ hũthũ mũno nĩ *236 *2# ũrũmĩrĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio na rĩu weterere ngirigana na acio no ũkuĩre mecio ũgĩthake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie mĩaka 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka na nĩ hĩtũkie changamkia Christine gatelefoni BCLB license number 0000297 no ririkane watu akumagara thigũkũ arĩria View Travel View Travel megũkũmuonia kũrĩa guothe ũgũbatara gũthiĩ na magũbangĩre wega thabarĩ yaku na ũkũmahũrĩra thimũ kana ũmandĩkĩre WhatsApp message 0703254254 makũbangĩre maũndũ maku Shesheni hakuhĩ nawe ũndũ ũngĩ wa kerĩ na nĩ wega wĩyaũre tondũ nĩguo ũrehagĩra ma stress na ũgathĩnia andũ aingĩ na ũgatũria andũ aingĩ na maithori na kĩeha ũthure thayũ handũ ha gũtangĩka nĩ tondũ nĩ tũtangĩkaga na gũtirĩ mũndũ ũtathĩnĩkaga ona niĩ nĩ ndangĩkaga ona kwĩ hĩndĩ ũiguaga ũkaga toro ũgatũra wĩciragia ũkagĩa na meciria magakũhatĩka I beseech thee njaria na gĩthũngũ ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũthure thayũ handũ ha gwĩtanga ona Paulo akĩandĩkĩra Filipi thĩinĩ wa Filipi 4 ũngĩthoma mũhari wa 6 na wa 7 twĩragwo tũtige gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga tũkĩmũhoyaga na kũmũthaitha na kũmũcokeria ngatho twerwo tweka ũguo rĩ twaga gwĩtanga na gwĩthĩnia rĩ na twamenyithia Ngai mabataro maitũ rĩ mweri wa 7 twĩraga thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ na ariĩ ithe witũ gũtangĩka nĩ gũtũninagĩra hinya gũtangĩka nĩ gũtũrehagĩra maithori gwĩthĩnia na gwĩthumbũra nĩ gũtũgiragia ona tũhote gũthiĩ na mbere no twahoya mahoya nĩ marehaga thayũ wa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai agatũtereba Morio mwakiuga atĩrĩrĩ peace is not absence of trouble atĩ thayũ gũkorwo kuo ti kuga atĩ gũtirĩ mathĩna no nĩ atĩrĩrĩ it is the presence of God in the middle of the storm atĩ nĩ gũkorwo ho kwa Ngai gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio
ucio niguo thayo. Ririkana arutwo a Jesu githoma Mariko 4 kuma muhari wa 35 nginya 41. Jesu amera makire murimo uria ungi wa iria. Hallelujah. Muru na mwari wa ithe witu etha thayo no uthingate otoria thaburi ya 34 muhari wa 14 ihugite. Muru na mwari wa ithe witu ira mwathani oerera mwathani maya marathini, oerera mwathani maya marandanga, ni ndakurekereria thie nayo, songa nayo, twarana namo mwathani maya ndamarekereria we mwathani Ngai, umwire ni wamurekereria nake na mana titheru ni egugukira, ni egukuhotanira, ni egukuhe thayo na maundu maku magire thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ria Roho Mutheru. Amen. Kana tiguo Magien na ruru itagwo ndehera thayo. Oh yes. Nakoria gwa changamkia Chrissy 3 ni *236 *2#. Ndokana gatho ni kuduta hathekaine no ukigiria muoyo wakwa uthinekanio ndikite nyuguto githara ndatungumanio ero imukenjo iguru okindayaya janina ganduma yotuko kare yogeri duma yonotheri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia dera thayo kamuira duma no gyotume ndingaurire kirafu yako kimesora newoe wega yenya riria ngatengere ndio wero-ini uyu hariwe niho andu morage amahonokio ndi mundu tari angi ndombirwo nario mbai huthu janina nduma yotuko kare yotheri nduma yonotheri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndehera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire thabiba ciaku cingiomacia ngoma ciruhe ndigacokia maitho thuthana uria nyumite we Ngai niwe utumaga ndi nie na ndiumbe na ndirĩ ndaigua kombete mundu niguo uhe janina nduma yotuko kare yotheri nduma yonotheri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndehera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire ungedeyo ria wanandeithia mandingiyota no ndurire ndingombo waku ndingekainuka wendaga mundu mumene monyo marurinde uthari wenyenda tu undirire uthio janina nduma yotuko kare yotheri nduma yonotheri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndehera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire andu magicokanirira marurungane madwire cira na mahitia ndekiriro kino ungitita mucemanio urekia na ningi guthaitha tondu ndingi turo tariho janina nduma yotuko kare yotheri nduma yonotheri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia ndehera thayo kamuira nduma no gyotume ndingaurire ni ndehera thayo etagwo Magishi na mana titheru thayo niguo turabatara thayo ngoro-ini thayo wa Jesu niguo ndao ya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo
nĩguo ndao ya ngoro-inĩ no riũkio kana tiguo mwane kibundi wa Mahera ona Philip Karanja wa Njogo Mausamiti mwarimũ Maina JR wa Kĩaritha kũrĩa Karatina asante sana. Ona toguo Paul Mwangi wa Kĩgoco nĩ ndamwona na wa Mathĩna wa Rojoroko kũrĩa Shakareri thengio mũno makĩria asante sana. Ona toguo ningĩ nginya arĩa marĩ kũrĩa Philip Kamawazi Mamaini ndamwona MC Samuel Gatia thengio mũno Agatanũgĩ ũroiga thayũ tũgĩthiĩ na mbere na gũhoka Mwathani na kũmwerekereria ona kũmwehoka ona arĩa me kũrĩa kwa YouTube matongoretio nĩ Berins Mwangi haleluya. Ona Joshua Rohio the way from Boston United States of America thank you so much. Ona mũndũ gwĩtwo Joseph Degwa wĩ Ciaro ngeithĩria nkũmworia na Gilbis asante na family yaku mageithĩke mũno. The Muhesh Jeremiah the Medu aka Mofaya good morning, God bless you geithanĩria kũrĩa Kayore Central asante sana na kũrĩa PCA Kayore umageithia mũno atagotio nĩ mũtungatĩri Simeon Mwaura na session yothe ya Kayore na members othe a Kayore Parish handũ marũma good morning, God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe kanitha-inĩ wake mũrĩ Kĩainoro. Merry Christmas, mbura nĩ njuru, andũ matwarithie ngari wega, tũtikamenywe na mũtwe, tũmĩhũthĩre wega, tũrĩmĩre irio arĩa matahandĩte tũkĩhande, na toguo ningĩ Ngai tũmũthaithie aturĩrie mbura ya gũtũigana na ĩtũteithie. Rĩu kũrĩa gwa Changamkia Chris nĩ ũkũrĩa thigũkũ wega, nĩ kũmenya Inoro wega na wamenya Inoro wega nĩ watuĩka mũhotani. Na thiri nĩ hũthũ mũno nĩ tondũ rathiĩ thimũ-inĩ yaku ũkahihinya *236*2# wahihinya *236*2# ũkarũmĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio. Rĩu weka ũguo weterere ciringi 100 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na ũririkane cuthi no ũkwĩre meci ũthake na ũigĩrĩrĩki na arĩa makinyĩtie me 18 na metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Chris nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Ũndũ wa gatatũ ũbatiĩ gwĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ wenda gũtũra wega, you speak positively, wĩrathagĩre maũndũ mega, waragie ũhoro wa maũndũ mega, to maũndũ moru anga ciathire ciaikũrũkire ũmenye rũrĩmĩ kiugo kĩa ũhoro wa kĩrathimo na wa kĩrumi ciĩ rũrĩmĩ-inĩ. Nĩ wĩrathĩre maũndũ mega na ma magegania. Ũngĩthoma Thimo 18 mũhari wa 21 ũhũthagĩre rũrĩmĩ rwaku wega, nĩ tondũ maandĩko moigaga rũrĩmĩ rwĩna hinya wa gwathĩrĩra mwene muoyo ona gĩkuũ, na arĩa marwenda no marĩage maciaro maruo. Athagĩrĩra kĩrathimo na muoyo harĩ mũtũrĩre waku, wĩrathagĩre maũndũ mega. Ciugo ciaku iria ugaga na ũkagweta na kanua gaku nĩcio cionanagia mwerekera, either mũciĩ gwaku, either wĩra-inĩ, either kanitha-inĩ, either maũndũ ma wĩtĩkio. Rũrĩmĩ rwaku ũrũhũthĩre wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũikare wega na ũtũre wega mũno makĩria. Waria mũgarũ ũkagĩa na guoya ũkatorio, no waria kiugo kĩa Ngai gĩa ona kwĩrathĩra maũndũ mega ũkagĩa na hinya, mwĩhoko no torania. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, teheria kugaga atĩ ndũngĩhota, ambĩrĩria kuga no hote na weza. Ona to ũkĩhote torĩa Filipi 4:13 yuganie nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe na ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Wĩrathagĩre ona wĩrathĩre kĩrathimo gwata rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, uga ũmũthĩ Ngai hamwe naniĩ, mĩrango nĩ kũhingũka, nĩ ngũtorania. Rathĩra ona ciana ciaku muoyo, kĩhiko gĩaku gũtũra, mbia cia kũgĩa na mbia na gũtoria. Wĩrathagĩre ona ũgima mwega wa mwĩrĩ, wĩrathagĩre maũndũ mega, no momore maũndũ mothe moru. Ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ Njerũ Thĩga, ngũthiĩ ngĩmomoraga, na nĩ tũrahũra Njerũ Thĩga mũno makĩria, nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩtindĩkwo nĩ mũrimũ wa cancer. Njerũ Thĩga, na nĩ tũrakũhoera mũno Njerũ Thĩga, na nĩ twendete Njerũ Thĩga, nĩ mũini witũ, nĩ mũini mwega twendete, na nĩ tũkũhoya Ngai mũno amũhonia. Nĩ aratanywo gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa India next week, na nĩgetha athiĩ akarigitwo mũrimũ wa cancer, na nĩ atĩ mũthenya wa Tuesday kwĩna harambĩ gakorwo harĩa Blue Springs Hotel
kwambĩrĩria thaa 11 cia hwainĩ na kũrabatarania ciringi ngenenge milioni 3 na namba ya Njerũ Thĩga ya thimũ 0725 322726 0725 322726 mũnyitĩre nĩ tũinagĩra wega na Njerũ Thĩga nĩ tũrakũhoera kũhona kwa naihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru amen. Na no tũgũthiĩ tũkĩmomoraga ona mũrimũ ũcio wa kansa tũwaumomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Managa na kuburaga kaige ate we mutoria mauru na maigira wirandagire wega muturire-ine waku Gaya ari mbere yaku uria kwinairema mutike momoraga uria kwinairema mutike momoraga twa mathina rimwe twĩandaga tũwana ta tũrĩma nĩguo tũrone hinya nacio thingo cia kwĩira ta irĩ cia Jeriko igatũhingĩrĩria nĩguo tũtũre thutha ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga Kimuri kia Inoro FM irathimo nyingĩ mahoya maingĩ kĩgoco kĩingĩ na ngai mũingĩ itaigwa no ikũmũigua ikiahĩtũkĩra eubĩte riri arĩa matarĩ maitho itumumu no ikũmona ũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga ũrĩa kwĩna irĩma elimu na mitino gũthiĩ ngĩmomoraga makĩria ma mũtoria gũthiĩ ngĩmomoraga niĩ ndĩ mũrathime gũthiĩ ngĩmomoraga hingo ciothe cia mathĩna gũthiĩ ngĩmomoraga mitego ya shaitani gũthiĩ ngĩmomoraga Jesu wakwa nĩ andongoirie gũthiĩ ngĩmomoraga gĩkuũ nĩ kĩambe mũtĩ-inĩ gũthiĩ ngĩmomoraga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra gũthiĩ ngĩmomoraga roho wothe wa mathĩna gũthiĩ ngĩmomoraga ngũthiĩ ngĩmomoraga thengio Njerũ Thĩga na nĩ tũrakũhoera ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kanitha-inĩ wake mũrĩ asante sana Elizabeth Manje Wanjikũ Kĩnũngi nĩ ndakuona ũkiuga nawe wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe John Kĩhiti wanjĩra wĩ mũrathime mũno this morning, God bless you. Olivia Kevas barĩ yothe yake manu wa mũrũgami na magĩa na Sunday njega na cousins othe marauke kwa tucemanie kwa baba Kafonyi kũrĩa Naivasha Kinamba thengio mũno asante sana and God bless you na gwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ magegania tũkĩhoka mwathani na tũgĩtĩkia mwathani nĩ egũtũrũmbũiya na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona Pastor George Gacanja Gathai thengio mũno geithania St Worship Assembly kũrĩa Joska
ona mudogo to mwalimu Jago ni ugaithania Kagira Catholic Church kuria Gaisha Njiro parish na ubarikiwe sana. Reverend Deacon John Mashario wa Mugambi indania ya IPCA kia ndege na urathimo ni mwathani na no turathie na mbere na kanitha uyu wake Murekia Inoro kwa bararia watheru kumwira ni wega wakagori wa watuka ni ndakuona kiori wa Rubeni ari mucorwe moro munene wa Moi wa thitima kumatha itakiri nyaga. Good morning to you, God bless you and do you good na kwaramirie mehaka maudoine mari mothe na ikiro-ine ciothe tumugoshe na tumukumie ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya na utome request cia mahoya SMS ya 22989 kuria kwa X ni ati Inoro kia kana muturu wa mwiro kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored on Arame Diaspora na kuria kwa YouTube na silent listeners. God bless you and do you good na kuririkanie changamkia Krisi hani uri thiguku wega shiringi 800 igwetereire thiri ni *236*2# ne tokia ne BCLB license number 0000297. Odo wa kana ni ate mutorire oturatura, you have to walk in love and forgiveness. No muhaka ohoro wa wendo no horo wa kuhanira igutongorie. Muro na mwari wa ithe witu akoro sa ithatu mwari 13 turaga ohanagirai o ta uria Ngai amuohagira. Tamaka kwendana ni kuhonagia ona ndugu gwataniro wendo ona ukagia na urumwe. Kuohanira ni kuoheaga andu wiathi wa kiroho na wa witikio na mwihoko na wakara na matokoya na mathogota na bitterness uheaga thukanya gagugutebebia na ukwagagia no wohanira murango ucio kahingwo. Hoyagira aria mana gutihia ona korwo ni harito ni kuohanira ona haria aruto moririe mwathani ati ni maita maigana ikiohanira gukirwo mugwanja ma 70 ona ti mugwanja tu aitu aria kuga ndathura thayo andu ha kuiga mathugota na marakara ikacieko cia kuiguanira tha taru gwethi gukumaniriria teithania ikira na hinya teithia mundu rabatara teithio ririkana kuohanira ti kuhetokia ati mundu athi na mbere na gukuhitiria tondu ni moyaga kanya kau mati kwi andu matetikagira mahitia mao mundu agagwika kiundu na mana tithero na agacoka agatua ati ni muturire wa kawaida ukamurekera we agathi na mbere na guikara uria kwenda wagikaga maundu macio gwikiria gutihagia namo. Ni atiriri kuhanira ni guthura thayo ithenya-ini ria ruo. Mwathani arotuteithia na arotuiguira tha thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio ona ningi ona ria Roho Mutheru. Amina. Shesheni hakuhe nawe na ithaa rikihanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ni ithaa rikihanda Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka na arikia guka mamwe ma mohoro maria aratuhariria ni ati andu 6 gukuira mutino-ini wa barabara kaunti-ini ya Nyamira. Ahuri biashara mwena wa Thika gutugiria itanya ria thirikari ria gwaka barabara ya imwe kwa imwe kuma Thika nginya guku Nairobi. Na kanitha guthingata thirikari imurike marihi ma bithi riri mathukuru matigia ciumia 3 mahingurwo macio na mangi maingi ni ithaa rihanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Inoro hihi nĩ wĩthema
irigeranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mwokozi wangu siku zote.
Amen, amen, amen. Niweka huru kweli sasa naimba haleluya. Na ninasiri thank you Nyabura VG. Ni kaveo ya rege Royce Cairo John wa Kaedimeni James Bogwa. Asante sana negotugatira mwathani ne kumuyoka na kumwitikia na kumwirekereria tugithina mbere na kanitha wake muri na burane juru wega na ne kuru akina ndo akuria rogaine ndiramona thegio. Asante sana ona agethejwa thumani ya Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo mudogo wetu mukurima wa kuria Murugaro ni ndakuona thegio team blessed and favored Joshua yuno kajira Penina Nyadia ageithike Merry Christmas to you and a Happy New Year na kwagire maudoine mari mothe tugitwaranaga na mwathani tukimwirekagiriria ona tukimwihokaga na kuria kwa jipange na view sasa we murore muno makiria ni tondu ri wina kanya ga gukorwo kirorera thenema ividi telenovela na ruthiomi rwaku na toguo ningi ugakorwo kihotanira 50 ya muthenya 500 kiumia milioni 2 kio kiria kinene muno. Paybill number ni 724177 account number ni namba yaku ya thimo shilingi 50.60 wirorera ividi nyingi miaka yaku yongerereke na jipange na view sasa ni tukienega telefoni BCLB license number 0000276. Odo wa gatano na wa muthia ni ati trust God completely. Wihoke Ngai, itikia Ngai utegwitigiria undu uriku kana uriku. Mwihoke biu, mwitikie biu, utekugwagwa, utegutithia. Wihoke Ngai, uge nduri undu no kugoca mwathani na kumwihoka. Ngithoma thimo ithatu kuma muhari wa ithano nginya wa ithatu ni kurekagiriria Ngai Jehova maundu maku mothe nake ni arirumbuanagia namo no tia gwitirania na mbugwiro yaku mwenye na njira ciaku amurekereria mwathani ni arikurungagiriria muru na mwari wa ithe witu. Muru na mwari wa ithe witu, wihoke Ngai biu. Twihoka Ngai twerwo ati ni agututhondekera njira citu, ni aturungagiriria njira citu, ni ariruaga mbara citu, ni arituheaga kiria twakihota kwihe ithui o kiria magagawe akamahe. Undu wothe ureka ri iga Ngai mbere, itikia Ngai. Hindi iria maundu matarathi uria urenda ri muru na mwari wa ithe witu uga atiriri Ngai ndirataukwo no ni ngwihokete, Ngai ndirataukwo no ni ndirakwihoka. Era mwathani umurekererie maundu maku mothe, guoya waku kimako, mirimo, wagi, mathina, menyamaro, kuhinyiririka, kuhatiririka, maundu macio mothe makurituhire marekererie mwathani. Moya ure maundu macio mothe uture ta Mathayo 11:28 mwathani turatumutwaire maundu maria mothe matunogetie na ni agutuhurukia. Onawe muru na mwari wa ithe witu rucini rwa mothe, trust in God completely. Wihoke mwathani biu, mwihoke biu, mwihoke biu hatari nganja, nake ni agukurumbuia thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ningi ria Roho Mutheru. Amen. DJ Maki George Musafiri in the music, in the mix amekamiza ako area nogethi nambe na kuririkana girisha kuigana kuria kwa changamkia Chris 3*236*2# BCBLB license number 0000297. Lucio kwa wainga Lucio kwa wainga Arutia mahunga konga ko
rũciũ wĩkwa wainga rũciũ wĩkwa wainga Idevevekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaika nja ya ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Maũndũ nĩ matano ũtũre mũtũrĩre wa gũcokia ngatho, ũthure thayũ handũ ha gũtangĩka, wĩrathagĩre maũndũ mega, ũtũre wendanĩte na wohanagĩra na wĩhokage Ngai biũ, namo macio mangĩ mothe nĩ ũgũkĩrĩrĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Karibu sana. Leo tũraingĩra irũngo rĩa gatatũ twĩna mahoya, twĩna Siraki, ndũgathi haraya na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ, mbia ciaku 100 kũrĩa gwa Changamkia Chris 3 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũcokie maciũria ikoniĩ Inoro na rĩu weterere ũhotani wa 100 Changamkia nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge. Asante sana Reverend. Karibu. No tuthiĩte na mbere na gĩthomo na njĩra njega Nĩguo. na ũnjĩtĩkĩrie ngĩheane pole kũrĩ mũruna witũ Fidelis wa Ng'ang'a hamwe na famĩlĩ yao rĩrĩ na ithe wa Kyle rĩrĩ maragĩthiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mzee Joel Irongo ũrĩa tũgakĩhurũkia mũthenya wa Thursday nĩ kũrĩa Gatango korwo ndirahĩtia, na koguo the entire family ya mzee Irongo, Fidelis wa Ng'ang'a hamwe na family yanyu na ithe wa Kyle mzee Mwangi, poleni sana rĩrĩ mũragĩthiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mzee Irongo. Rĩu rĩ Nĩguo atikĩrĩ ũndũ ũngĩ thaĩ mwende akĩhanda nĩguo reke njarie nao. Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Ogene Motare. Inoro Oroshine. Andũ atandatũ gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira, ahũri biacara kũrĩa mwena wa Thika gũtũgĩria itanya rĩa thirikari rĩa gwaka barabara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika nginyagia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kanitha gũthingata thirikari ĩmũreke marĩhi ma bithi rĩrĩ mathukuru matigia ciumia 3 mahingũrwo. Maũndũ nĩ maritũ na nĩ tũrona ona maũndũ macio ma kũnyihio capitation nĩ maũndũ mabatiĩ gũtuĩka review na nĩgetha kũgĩa na balancing, nĩgetha ningĩ aciari matigakĩritũhĩrwo nĩ mũrigo mũno thutha wa gũcoka kũhingũra cukuru. Biacara ithuĩ tũtigĩthũra bara nĩ wonire Kibaki athondeka super highway ũrĩa yathondekire biacara igĩkũra, Thika igĩkũra, ona along the road gũkĩgĩa mabiacara maingĩ mũno. Ona tũgathomithio njĩra njega cia kũhandle the kind of gadget that we are using at the moment, tũkarutwo njĩra njega ya customer care, and we believe by so doing tũkũhota na kwencourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ, tondũ ngĩrora nginagia biacara-inĩ citũ tũkĩruta mĩrutĩre ya wĩra tikoragwo na ũkabira kana kũgayũkania, no rĩrĩa tuoka siasa-inĩ niĩ no njugie ateti nĩo matũgayũkanagia. Thaa ĩmwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na meane mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ atandatũ nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Tombe barabara-inĩ ya Ikonge gũthiĩ Ekerenyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira. Amwe na arĩa makuire nĩ kana ga thĩ wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Riboti ya borithi ĩkiuga andũ atatũ nao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thutha wa gũtigwo na nguraro njũru. Ũhoro makĩria ũgĩte mũtino ũcio ũkuruhanĩrĩria matatũ ya thii 18 ĩrĩa gũthandire kĩongo gwa kĩongo na turera mĩĩrĩ ya arĩa
makuire nĩ rĩkĩtie gũthamirio mocarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio rĩrĩ borithi marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Ahũri biacara na onjoria kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩte itanya rĩa thirikari rĩa gwaka barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika gũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Maroiga mũbango ũcio ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũhũthia mĩthiĩre ya indo cia biacara na njĩra kũnyihia mahinda marĩa mahũthĩkaga mũhatĩkano-inĩ wa ngari barabara-inĩ ya Thika Superhighway. Hĩndĩ amwe yao nĩ mekĩrĩire nganja mũbango ũcio, makiuga mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo akĩheana oro ciĩranĩro iria no hinya kũhocia mwĩhoko harĩ cio. President aroigire waki wa barabara ĩyo ũkambĩrĩria Januari ya mwaka mwerũ. Kuma kũrĩa Thika, mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill, ndio wananchi wale wanateseka na mambo ya jam tuweze kuondoa jam ya sehemu hiyo. Ni President William Ruto akiranira ati thirikari ina mubango wa gwaka barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma tauni-inĩ ya Thika nginyagia mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ ahũri a biacara hamwe na aikari a Thika arĩa mahũthĩraga barabara ĩno. Biacara ithuĩ tũtigĩthũra bara, nĩ wonire Kibaki athondeka Superhighway ũrĩa yathondekire biacara igĩkũra, Thika igĩkũra, ona along the road gũkĩgĩa mabiacara maingĩ mũno. Koguo bara nĩyo ũthira na bara nĩyo biacara. Ĩkorwo ho nĩ gũgũka wega. Tondũ rĩu gwĩciria andũ no marakĩgũra na Thika nĩ ĩtuĩkĩte ona andũ aingĩ marĩa maikaraga kũrĩa Karen na kũrĩa kũngĩ nĩ matuĩkire a gũka gũikara matũra maya gũkũ Thika ta Thika Greens na kũrĩa kũngĩ. Kwoguo congestion Thika Road nĩ nene thaa ici. Ĩndĩ amwe makiuga mena nganja kana hihi president no ciĩranĩro ingĩ araheanire. Barabara agĩkorwo nĩ gwakwo na agĩkorwo nĩ marĩ ĩkorwo ti maũndũ ma gũkenia andũ kana siasa, arĩa egũteithia andũ a Thika mũno nginya Murang'a nginya andũ a Meru ona Embu na Thika rĩu ona hĩndĩ gũtuĩkĩka city. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a akiuga ona korwo thirikari yendia shares ingĩ cia kambuni ingĩ nĩgetha yake barabara ta ici nĩ kũmenyita mbaru. Niĩ ko thirikari ona niĩ rĩu niĩ ndĩreitĩria niĩ ndĩ Alice wa Ng'ang'a wa Thika, niĩ ngĩanĩte na president mũno na ndĩmũsukumĩte mũno na rĩu ndĩrona nĩ etĩkĩrĩte Thika Superhighway traffic ile koragwo kwambĩrĩria Thika ũtarĩ ũrakinya Banga-inĩ ũtarĩ ũrakinya Ruiru nĩ nene mũno. Mangĩhota gũtũthondekera expressway mathi manyite kĩgĩna kĩndũ kĩa thirikari handũ mendie matũthondekere Superhighway, mbeca iria cigũka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ kĩgĩna-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya nĩ mekĩrĩire nganja ciĩranĩro nyingĩ cia mĩako ya mabarabara iria President William Ruto rĩgakũheana akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri mũthĩ wa Jamhuri kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Aikari morĩtie mũtongoria wa bũrũri kwamba kũrĩkia mĩako ya barabara iria arugũrĩtie handũ-inĩ ha kwĩranĩra ingĩ njerũ. Maroiga mĩako mĩingĩ ya barabara iria arugũririe kaunti-inĩ itirĩ ciarĩka, rĩu magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩria wa tabarĩra njerũ iria thiĩte na mbere na kwĩranĩra. Kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie na mũingĩ. Tuweze kukamilisha barabara hii kwa muda mfupi, tumeajiri contractors wawili. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa akoretwo akĩrugũria mĩrandi ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na gũkorwo akĩranĩra mĩako ĩngĩ ya barabara. Pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene ya gĩtheri yake gũkũ kũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua akiuga rĩrĩa mĩrandi ĩno ya barabara yakorwo ĩkĩrugũrio ĩracoka gũkorwo ĩgĩtiganĩrio. So the real challenge of this country is lies by William Ruto. You know, he was there in a very grand ceremony, and I want to challenge you, those of you who are going to that part of the country. When you reach Limuru past Kwambera, you slow down. There is only a signboard. There is nothing. And he launched the road with a lot of fanfare. Na ni uongo mtupu. Ona mũingĩ matũra-inĩ ma kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ugĩte mĩaka ĩtatũ thutha wa gĩthurano na kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no thiĩte na mbere na kũrĩa thĩna kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara matũra-inĩ. Ithiĩte ũguo na ihana nyoka ũngĩrora no wone kamara mũtega katũitagĩrwo nĩ itinga rĩa macani. Nĩ twahana ta twatiganĩirio ona tũcira nĩ tũkunderu
ona ngari igĩrĩ itihĩtũkanagira tondu nako gacira gatigirio gacira ka ngari oro imwe ukona tũteithagio hĩndĩ ya mathiko rĩa kwagĩa mathiko ta maya megũkũ rĩu hĩndĩ ĩno kuona gũtinda gĩtwĩrĩra ndeto cia barabara ithuĩ tũrona no maheni matheri tondu tarĩu ona gũkũ Kĩrĩnyaga ĩno itũ barabara nyingĩ nĩ ciatiganĩirio teno ya kuma Kutus gũka Kĩmbĩmbĩ gũcoka kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ ũguo nginya Kanjinji umĩrĩte ũguo ya PI barabara ĩyo yambĩrĩirie gwĩkĩrwo ramina harĩa yatigĩirwo kwanza nĩ handũ horu mũno tondu nĩ handũ hena matombo ya mũcere-inĩ kũndũ nginya ngari ũmũthĩ atĩ nĩ hingĩre barĩa itingĩgera kũrĩa kũngĩ nakuo maracoka maratwenjera mĩtaro kũndũ atĩ marahingire barabara kũndũ tũrathiũrũrũka kũndũ ta kilomita ng'ima tũgigacoka harĩa ningĩ mũndũ aumire mwingine ugite kwina batarira ciraniro cia kuruikiraniro igakorwo ikibinga kwa ivinda rĩrĩa ciraniro president ona kuga atĩ nĩ akũrugũria mabarabara niĩ nĩ nguona ta gũkorwo harĩ na gathĩna hanini tondu ndamu iria meranĩire thĩinĩ wa manifesto ya kĩrĩa ya UDA maugĩte nĩ magũkorwo menjete ndamu 100 so far gũtirĩ ndamu ona ĩmwe nyenje rĩu nĩ ũrona kĩraunchi mabarabara tayara raunchire ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru rĩu ũngĩthiĩ na wheelbarrow batirĩ ya kũthondeka barabara ĩyo koguo ithuĩ nĩ twamenyerie mabeni make nĩ atige gũtinda agĩtũhenia nacio ici nĩ tũramenya wega mũno cia gwĩka campaign nacio Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi Inoro ceceni hakuhĩ nawe Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa kandi ya kũrehe ya Kenya hamwe na gũkũmithia ũkabira nĩwe ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ atongoria atano arĩa mathĩte bũrũri kwambatĩra gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki na mĩaka 62 ya wĩyathi a Kenya maroiga matikoragwo na ũthoro wothe ĩndĩ ateti nĩo makumagia ũkabira na kũmenithania ndũrĩrĩ morĩtie ateti na makĩria arĩa maretha gĩturwa kĩa president kwendagia cioneki ciao na gwĩthemana na mũraini wa ũkabira na ũndini nĩ mwandĩki Jathani Kamau ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. O thutha wa gĩthurano kĩnene nginya kĩngĩ ihinda rĩa mĩaka 5 bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũteti o mũtongoria akĩgucĩria mwena wake. Harambee! Ati mnasemaje? O kuma bũrũri ũyũ wegwatĩra wĩyathi mĩaka 62 mĩhĩtũku ateti makoretwo makiuga muoroto mũnene wao nĩ kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe. Tutaungana, tushirikiane, tuwache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tutaungana pamoja watu wa Ukambani. Kũringana na atongoria kĩndini Fredrick Nakitare na Edwin Nyongesa marauga Kenya matikoragwo mamukanĩtwo muthĩna wa gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri nĩguo ũkoragwo mahinyĩrĩirie. Shida ya Wakenya saa hii ni mambo ya kiuchumi. Ukisikiliza kila Mkenya iwe ndani ya kanisa, nje ya kanisa, barabarani, wale wanasafiri pamoja, shida yao ni moja, kiuchumi. Kila mmoja wetu akiweza kupata njia ya kuweka hela mfukoni mwake, kupata njia ya kuweza kusomesha mtoto wake bila kusumbuka, akapata njia ya kuweza kupata madawa na matibabu ambayo yanafaa pale hospitalini. Ona mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi morotete ateti ta hujene ya kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ rĩrĩa marahũra ũteti wao. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mukima wa Njoroge. Ithuĩ twĩta Kenya tikoragwo na ũkabira, tũkoragwo twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe tondũ ngĩrora nginagia biacara-inĩ citũ tũkĩruta mĩrutĩre ya wĩra tikoragwo na ũkabira kana kũgayũkania. No rĩrĩa tuoka siasa-inĩ niĩ no njugie ateti nĩo matũgayũkanagia tondũ mokaga na ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ rĩrĩa akinyĩrĩra kana rĩrĩa arenda gũka kwarĩria andũ ground nĩguo arenda kwaria ruga ya kwao nĩgetha akorwo akĩoya namba ĩrĩa nyingĩ ya andũ attention yao. Kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bũrũri NCIC nĩrĩkĩtie kũruta mũkana kũrĩ ateti kumana kwambĩrĩria kwĩbanga na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ thabarĩ-inĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũyũ nĩ Abdulaziz Alifara, kamishina wa NCIC hamwe na aikari gũkũ Nairobi. Kenya wote wa tabaka mbalimbali, wa rika mbalimbali kwamba tuko na nchi ya kulinda, tuko na desturi ya kulinda na katiba yetu. Ngwenda mũndũ agĩũka kũhoya kura aheane agenda no ndagoke na ũhoro wa kuga atĩ nĩ kũgayũkania andũ atĩ gũkũ nĩ oĩkaine gũkũ nĩ kabira yake ĩkuo. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathani Kamau. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kanitha na aciari nĩ morĩtie thirikari gũteanĩria mendekithia ma kũnyihia kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ. Nĩ mũgambo wĩkĩtio nĩ mũthikabu David Ithagana akiuga mwerekero ũcio nĩ kuongerera mũrigo wa marĩhi ma bithi kũrĩ aciari rĩrĩa maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Amwe na uguo nĩ orĩtie kanitha kwaria na mũgambo ũmwe rĩrĩ watho wa kũramata ciũngano cia mahoya ũrathiĩ na mbere gũcirĩrwo kũrĩa mbunge-inĩ. Arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũthikabu Francis
Francis Gishia wa kanitha wa Wonderful Life Church kuria mwena wa Kibishoi Githunguri toria wero wa Mwangi aratumenyithia. Matongoretio ni muthikabu wa kanitha wa GOA David Ithagana magwite ngarama ya muturire ni ambatirite na gikiro kinene na uguo hatire na bata wa kuongerera aciari murigo ungi wa kuriha bithi riri gukoretwo na mendekithia ma kunyihia mbeca cia githomo. Oe maundu ni marito na ni turona ona maundu macio ma kunyihia gwa capitation ni maundu mabati gutuika review na nigetha kugia na balancing nigetha ningi aciari matigakiritwo ni murigo muno thutha wa gucoka kuhingura cukuru. Makiaria hindi ya kwamurwo kwa muthikabu Francis Gishia wa kanitha wa Wonder Life Church thukuru-ini wa muthingi wa Kagema Kibishoi Githunguri oho ni maugite ati githomo kingithingitha bururi no ukorwo uri ugwati-ini munene. Uri ngioria thirikari ni to mbia icio ni ciahitukitio na ni cionekaga na ciario thirikari-ini ino macoke at the bottom of the matter rania mbia ici ciuragira ku maicokere. Na riri mendekithia mawatho wa kuramata makanitha mari bunge-ini ya bururi ahunjia ni mathite na mbere na kuheana maoni mao amwe ya atungatiri makiregana na watho uyu makiuga atiri tana ritingirigithanio na githomo. Ro wa kanitha as I can say a church is a calling na mundu ni gwitwetagwo ni Ngai na koguo guthoma ni kwega to knowledge is power no horo wa calling is very different. Mathite na mbere na kuuga ati he bata ahunjia othe mataukirwo ni watho uyu uria urauga utanahitũkio niguo matikanacoke gucakaya thutha-ini. Kari itige kuingerera kanitha irekererie kanitha atungatiri na nitukuruta wira mwega tutikuembaraci thirikari kuria andu makaumira gwika participation na no maumire mena umenyo wa niki marathie ku present nigetha mamenye kiria tutaraiguithania nakio thiini wa bill ya draft ya mbere na niki gire thiini wa draft ya 2025 nigetha tutikahovanerio oro uguo. Grifotra ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Kagema Kibishoi ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro rucini Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Turikie na ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya Society nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũra njeki arĩmi a iria arĩa meyũmbĩte ikundi-inĩ ngũrani. Arĩmi acio marathomithio ũrĩa mangĩongerera umithio nĩguo kwandĩkithia vaitanani ũrĩmi-inĩ ũcio. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu arũgamĩrĩri ikundi cia arĩmi marenda mateithio na macini cia kũramata na kuongerera iria rĩao rĩrĩ. Mũbango ũcio ũratwarithio na mbere icigo-inĩ 90 iria kũrĩmagwo ng'ombe cia iria na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ cia ũrĩmi ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe cia iria kuma icigo iria ciũĩkaine na ũrĩithia ũyũ nĩ mombĩtwo ikundi iria marathomithio ũrĩa megũtheremia ũrĩmi wao na kũrĩma kĩbiacara. Irageria gũteithia mũingĩ na ũhoro wa improve mirutire ya wira nigetha ma create employment uwe nĩ gũciara matunda maria megũtũma to expand our production capacity na hihi tuhote gũkorwo tukiandĩka andũ aingĩ kũrĩa twĩ nao thaa ici. Ministry ya Society rũhonge-inĩ rwa biacara nini na iria ireyũkĩrĩria nĩ mombĩte ikundi cia arĩmi matũũra-inĩ iria irathomithio nĩguo mahote arũrĩra ũrĩmi wao na ũthondeke baita. Susan Auma Mang'ei nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ. We looking at the regulatory and policy frameworks. How do we make it better for them to exist and thrive well? And then we have this one of business support and co-investment, which we are implementing directly. We want to see how do we promote even local investments. And so there it will be looking at some of the policies that probably have been stifling the growth of the sectors and how well can we improve it. Kũringana na arũgamĩrĩri a Society ici iria cirĩ na biacara ta ya gũtherũkia, kũhehia na kuoha iria rĩa arĩmi marenda mateithio kĩmbeca nĩguo magũre macini cia kũhota kuongerera iria rĩa arĩmi riri. Makũhota kũhandwo other stakeholders ira turutithanagia wĩra nao ona tũgathomithio njĩra njega cia kũhandwo the kind of gadget that we are using at the moment. Tukarutwo njĩra njega ya customer care and we believe by so doing tũkũhota na ku-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ, and once that is done we will be able to engage or to employ more youthful members of staff. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio icigo 90 kũrĩa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria ũtwarithagio na mbere.
kaunti-inĩ ya Kiambu kĩganda kĩa arĩmi kĩa Ndumberi na Limuru magĩteithĩka. This will depend on what is their requirement, what are their machinery needs, what is their requirement, how much that those machinery cost, and then we work out a product for them. So we train them, we identify the gaps, what is really affecting their growth, and then we go to the market and together we co-invest in it and make sure that it gets to handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thaa ĩmwe ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ithĩranĩte na igũndũka na matemo wona ciahanda thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ohoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waita, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa, cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Atiriri, ni ũracaria mabati ma gĩkĩro na ma kĩrathi kĩa igũrũ ma kũgita nyũmba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndũgethe kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mama Kanana, nyenderia mutu. Bengano faster. Madhe, kama kawa.
ala kare ucio moigaga nĩ thiri eni thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na nduga confuse wo bei yaguo ĩthĩ biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ nice pia pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. Hey bro, niki kiratuma uri ndwarana haria hamathe niguo hena chapo nyingi na mboco kwa uingi. Maundu mothe ni mega. Ai mani tamenya beti ciakwa ciothe ni iraheire. Ndirageria gwetha timu ingigirira nacio haha nyona kana ngucokia. Hau niho hitagiria. Tiga gutengeria hathara. Mundu igagirira riria ahoreire. Na hau anga ni uhoro wa ma. Na Kenya be horere hanini. Kuigirira beti no ta njira ĩmwe ya gwĩkenia. Rĩmwe hurũkaga hanini. Igirira rĩrĩa ũhoreire. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ the Association of Gaming Operators Kenya manyitanire na Gambling Regulatory Authority. Ciuthi no igũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Ciuthi cia kamarĩ nĩ cia andũ makinyĩtie mĩaka 18. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi no igũkwĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya 4, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana. Nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Nĩ nagũtangĩrio gwĩingĩre gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩgetha twĩthagathage tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya. Nĩ tũgũthoma ciraki, nĩ tũkũigua igũrũ rĩa rĩroiga Ngai nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Karibu sana na arĩa othe maratũrorera thĩ yothe harĩa hothe ũrĩ, kũrĩa kwa YouTube, kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, blessed and favored silent listeners. Asanteni sana, karibuni sana. God bless you and do you good. Ona mũrathime maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũkũrĩma wa mũrũngano nĩ ndakuona, ona Ruse wa hĩto nĩ ndakuona, ũkĩnjĩra Ngeithi pwe ya Nakuru Odell Center student makĩambia igeranio mũthenya wa rũciũ na UVC Canon Venerable Professor Wangari Mwai onake arathimwo. Thank you.
na Joel Kamuge we kuria Marajoska mwatukiria ke Marajoska kwero atia guikaire atia gutari atia ona toguo ningi ni wega gweterera na kwihoka mwathani ona ni dona mundu gwitwo Richo wa Jega asante sana ona gitau warugai wera ni wera ugeithike muno makiria ona muhujia Mwangi Macembe ni ndakuona thekio muno makiria na mothe mwina harambe ya Toma wa Njuguna wa Garasho umothe thaa mugwanja kuria Heni Shopping Center muretha milioni 5 na biashi kionekane na nigetha family makihota gukirigitithia arwaru wao na Ngai mbere wa Beni wa Matara ni ndakuona urathimo ni mwathani iona mundu gwitwo Fauru K Ndongo geithania IPCA maji mazuri kuria Mwiki guririkanie thiguku eno guria kwa changamkia Chris kwena bia ciaku thirine *236 *2# *236 *2# ucokie ciuria ikonie Inoro na tabarĩra na memerekia Inoro na ni ati weterere ngiriga na rucini ruru na ni hitukie nega telefone BCLB license number 00297 na kuria kwa Wigo ukiumagara thigo kweno na Wigo wenda kuguthukio handu gutwairwo murigo handu huthira Wigo na kwegira na app ya Wigo guthi hari App Store kana App Store download app yo kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 nikio turoiga Wigo let's go na thigo kweno ndugatigwo na thutha kwirorera ifidi na ruthiomi rwaku telenovela na blockbusters na ni undu muhuthu muno kuria kwa Jipange na View sasa we murumbuye imagine live video karihwo kwina 50 ya muthenya 500 kiumia shilingi milioni 2 kio kiria kinene pay bill number ni 724177 account number ngane namba yaku ya thimu shilingi 50 na point 6 wirorere maita maigi uhotane na Jipange na View sasa ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000276 karibu sana turigithie rwa Samirogo Bradini Wero uyu nigetha ndoka tuhoe Owero ini uri ungikorwo ri Ngai no eguka no guteithio twikanie na kwagirio kwagira Ruseveva Ndinyaga asante sana norathimwo muno makiria Sanixon Iboro wa Ndugire ndagitari Kamau Aranet Susan Maino geithike wiru Ngai asante isoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara ni roho Ngai ukunguga kinye na rwoko ria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Ambu korona uningere kiamai ndondware nginye na ihenya nyumeani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ahuthu no angiuthika hinya waku na unjoe unjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara ni roho Ngai ukunguga kinye na rwoko ria thiaga hinya ta uria wakuire ija kiuma Karimeri akigeye nyage tengera kule paradisi ya Ambu kubarikiwa nayo koro kwenda kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na ndano amenye no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara ni roho Ngai ukunguga kinye na rwoko ria thiaga hinya ta uria wakuire
kiuma karimeri akigeyenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Hambu. Ndĩrabatara hinya mwerũ, ndĩrabatara ihutia rĩaku, ngĩe hinya wa gũkwamũka, njoyo nĩ guoko kwa Jehova. Mathagu mamere mangĩ ngĩe na wĩthĩta wa nderi, nyũmbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na rwako rũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma karimeri akĩgeyenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Hambu. Hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara, nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na rwako rũrĩa thiaga. Hinya ta ũrĩa wakuire rĩnja kiuma karimeri akĩgeyenya agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Hambu. Werũ-inĩ etagwo Samirũngũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Werũ ũyũ hinya ũcio nĩguo tũgũbatara tũtuĩkanie, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ mekuo, maũndũ nĩ maingĩ maratũtindĩka, magatũhatĩka na magatũhatĩrĩria, ona magatũrigithia nĩ atĩa. No werũ-inĩ ũyũ no tũgũtoria, werũ-inĩ ũyũ no tũgũtobora, werũ-inĩ ũyũ no gũkwagĩra, werũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ akuonekana na maũndũ maitũ magĩre, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, kana tiguo? Mama Gĩthua wa kũrĩa mwena wa Rĩmuru, asanti sana. Ndĩrona request nyingĩ cia mahoya na nĩtũkũhoya twĩtĩkanĩrie hamwe. Ngai nĩ egũka na nĩ egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndona Gosho aimĩria akĩnjĩra Mwathani agocwo arokumio mũno mbũrũ matigari, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Na wagĩthaiga nĩ ndamuona na bamĩrĩ ya Gacũrwa na Ikuru ya Sironiki Arũngai, mageithĩke othe na bamĩrĩ ya Mr. and Mrs. Eldang'ang'a nĩ matigĩtwo nĩ Father-in-law Titus Mũchemi. Ngai ahorerie ngoro ciao. Nĩ wagĩthaiga wa kũrĩa Arũngai. Ithe wa Mũmbi no tũrakũririkana rĩu ũtigĩtwo nĩ mũtumia waku nyina wa Mũmbi na bamĩrĩ yaku yothe, na mũgĩe na thayũ. Mũthĩ kwĩna macaka kũrĩa Lewis Kiserian, ona kũrĩa Mathanja na nyina wa Mũmbi agagĩthikwo Tuesday mweri 16 kũrĩa mwena wa Mathanja Gĩthũngũri. Fidelis Wang'ang'a rĩu mũtigĩtwo nĩ your father in love, na Mr. Mwangi ũcio nĩ baba wao ũhurũkĩte. Nĩ tũrakĩhoera bamĩrĩ ĩno thayũ wa Ngai, bamĩrĩ ya mũtigaire Joel Irũngũ Wainaina wa kũrĩa Kĩgoro gĩa Cuki Gatanga. Na mũthĩ kwĩna macaka kuma thaa kenda kũrĩa Kĩgoro gĩa Cuki Gatanga, na mathiko nĩ ma Thursday mweri 18. Thayũ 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 na kũrĩa arĩa othe mũragera moritũ, Ngai witũ aromũririkana na aromuonekanĩra. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria maũndũ ma matukũ ma tene. Wa mbere First Chronicles chapter number 4, First Chronicles chapter number 4 verse 9 tũrĩkĩrĩrie 10. Nake Jabezu agĩtĩĩka mũno gũkĩraria ithe, nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, na arĩkorwo wandathima ũkũndathima, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Na arĩkorwo twahoyaga ihooya rĩrĩa ahoirwo nĩ Jabezu, ona tuonete ruo, tuonete mathĩna, Jabezu akĩra Mwathani amũrathime kũmũrathima ũndũ wa mbere. Onawe Ngai arokũrathima gũkũrathima. Ũndũ wa kerĩ, na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, Mwathani arokwaramĩria mũhaka harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa gatatũ akiuga guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, guoko kwa Ngai kũroge igũrũ rĩaku ona igũrũ rĩakwa. Na ũndũ wa kana akiuga na ũngitĩre ũru nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Mwathani arokũgitĩra ũru o wothe, arokũninĩra kĩharo-inĩ mũra ngoro yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda tũhoe rũcinĩ rũrũ tũkĩraga Ngai nĩ wega. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca Mwathani, nĩ tũkwambararia. We wĩ hinya, we ũtũraga, we wĩkaga maingĩ na manene, we watũmbire na ũgĩtũiga mũhuro wa riũa na ũkĩũmba thĩ na indo ciothe irĩ kuo.
mwathani Ngai ũgĩcoka ũkĩũmba mũndũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha na ũgĩtũma tũtũrage gũkũ thĩ tũgĩe na mĩhũmũ nĩkĩo tũgũkũgoca na tũgũcokeria ngatho nĩguo tũtigithũkania na aingĩ makiri ma aingĩ mwathani marĩ ũkiri-inĩ no ithuĩ wona tũkorwo twĩho tũgĩe na kanya ga gũkũgoca gũkumia gũkwambarario na gũgũtĩo na gũkwĩra nĩ wega nĩ thengio mwathani nĩ thengio nĩ wega nĩ kanya na mweke o mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha mwathani nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia maitũ na nĩgetha ihoya rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke ĩtĩkĩra gũtũrekera mehia na mahĩtia maitũ tũthambie na thakame ya gatũrũme mwathani Ngai wĩtĩkĩre gũtũhũthĩra wĩtĩkĩre kũhũthĩra acirika aya mwathani wĩtĩkĩre kwĩgocithia na ithuĩ wĩtĩkĩre gũka kũgĩa hamwe na ithuĩ mwathani Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona tũgĩgũcokeria ngatho mwathani Ngai nĩ ndathimi nyingĩ gwatambũra ĩrĩa ĩraikĩringana na kũrĩa kũngĩ no ĩraringana tũteithie tũmĩhũthĩre wega nĩ thengio nĩ kũigua mahoya maitũ mĩmera nĩ ĩrahohete na ĩngĩkoma thĩkaniara mwathani Ngai ona kũgĩũkaga maĩ na gũkarigane atĩa no nĩ ũtũkĩire na mwathani rĩũkarĩa magegania mũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩgũthaitha ũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura ya gũtũigana na ĩgũtũguna na ĩgũtũteithia mwathani Ngai wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha twanona tũkaigua maingĩ na tũkagerera maingĩ no nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mwathani Ngai na rĩkorwo watũrathima gũtũrathima mwathani na rĩkorwo watwaramĩria mĩhaka ya bũrũri witũ na rĩkorwo tu mwathani Ngai wetĩkĩra guoko gwaku kũgĩa igũrũ ritũ mwathani Ngai ũtwehererie ũru wothe mwathani Ngai ũtũninĩre kĩeha mwathani Ngai ũtũteithie twĩhumbe nguo ya gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani ikũrũkĩra athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani Ngai rũcinĩ rũrũ ũmonekanĩre no marũmbũiye ũrũgame na mĩciĩ itũ na ihiko citũ ũrũgame na arĩa singles mwathani thengio na nĩ kũrĩ ũheanĩte ciana ikũra ikĩendagwo nĩwe na andũ arĩa matarĩ ciana maririkane no marathime nacio arĩa aritũ ihinda rĩa kuoka rĩakinya mohoke wega na matũũre na ciana ciao itũũre arĩa marorete kwambĩrĩria mĩciĩ ĩyo ĩrũagĩrĩra ĩtongoretio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani tũteithie gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia tũteithie mwathani twĩgomanie mũtũũrĩre ũyũ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na ũikaro mwathani indo ciothe njega ciumaga na kũrũa na nĩ tũĩ nĩ gũtũtuga nacio mwathani Ngai na nĩ gũtũteithia tũgĩe na mbeca mwathani Ngai twĩgomanie mũtũũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete mwathani Ngai tũninĩre guoya tũninĩre hahũ tũninĩre kĩmako tũninĩre kĩinaino tũninĩre mathangania no tuongerere wĩtĩkio nĩgetha tũkĩhoya twĩtĩkĩtie mwathani tondũ kiugo kiugĩte mwathani Ngai ũndũ wothe tũkahoya twĩtĩkĩtie nĩ tũgekĩrwo nĩgetha mwathani ũgocithio kũgerera mũrũ waku wa mũmwe Jesũ Kristo ũko twĩkĩre mwathani mahinda maya mwathani tuongerere wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani nĩ tũkwenda kũhoya ũrangĩri na ũmenyereri waku ũtũgitĩre mwathani Ngai twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũũraga kũrĩa tũikaraga garũra aici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania kungia wara mwathani ririkana maigaga ũgitĩri marĩ mbirarũ marĩ birithi marĩ arangĩri mwathani ũreyonania rĩu rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ tũkũrũgama na ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya aya mena andũ arwaru mwathani ona wamwe nĩ arwaru arĩa marajigua mwathani mĩrimũ ĩgwetagwo gũkamakwo na gũkainainwo mĩrimũ ya kũrigithia ĩngĩ ona ndĩramenyeka ĩngĩ mwathani mĩrimũ ona arwaru mabatiĩ gũtwarwo nja wa bũrũri makarigitwo angĩ ona matiũĩ kĩrĩa kĩramathĩnia angĩ nĩ ndawa maranyua angĩ mwathani makomete thibitarĩ me ICU me HDU na me wondi mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na tondũ we Ngai nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia mwathani honia arwaru aya mwathani Ngai mariũkĩrie mwĩhoko mariũkĩrie kĩrĩgĩrĩro mekĩre hinya mwathani mateithie kũhota gũtũũra rĩngĩ marute itanda-inĩ ciao cia ndwari mwathani Ngai ũmarũgamie no mahande wega mwathani nĩ tondũ we nĩwe Jehova Rafa nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia ririkana ona arigitani othe no meke maũndũ mega mwathani nĩ tũkwenda gũthaitha nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa na arĩa mena kĩeha na maithori nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtigwo nĩ andũ ao mena kĩrĩro na ciũria nyingĩ kũria gũgũthiĩ atĩa gũgũikara atĩa mwathani mokĩre ũkana nĩgetha ũmomĩrĩrie no magirie maithori no mahe hinya waku na wega waku ũmaiganage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tho ririkane andũ aku na mahurũkĩte mahurũke ũhoro
Ngai mwega na Ngai mutugiririkana mwathani aria mena mawira macio marute na kiona biashara na igiage umithia na matari magia mwathani agiona menyitete ruthia makioragia tukoimirira ku ni twathomire mwathani njigite interview nyingi ndionaga munjitiri wira mwathani mahingurire mirango na ndisha cia iguru na rikorwo mwathani wa marameria mihaka na rikorwo wa mathie mbere na rikorwo wa mahotanira na rikorwo mwathani magia mawira biashara ciarahuka na irugame wega no ihande wega na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio Ngoro citũ nĩ gũkũinĩra mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mũnene mwathani Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi kuona rĩu tũkinyĩtie mahinda-inĩ ma thigũkũ na andũ nĩmegũkorwo magĩthiĩ ng'endo nyingĩ kũraya na gũkuhĩ mwathani ngũhoya tha cia rũgendo na ndahoera tha cia rũgendo othe me mĩtambo-inĩ na othe me ng'endo-inĩ na arĩa megũthiĩ ng'endo thutha-inĩ twaria thakame ya gatũrũme makĩgera rĩera-inĩ makĩgera maaĩ-inĩ makĩgera thĩ nyũmũ magĩkua ona matũithagia indo cia kũmakua nĩ twaregana na mĩtino nĩ twoiga andũ nĩ megũkinya thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkawĩonania mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani mũigua tha na mũtugi kũrĩ andũ angĩ macingimanĩrwo na magatukanĩrwo nĩ mũtũũrĩre mararigwo marutie nakũ na mathiĩ nakũ na marore nakũ na mateithĩkĩre kũ mwathani Ngai ingĩrĩra mwathani gatagatĩ ũka mwathani ũmarũmbũiye ũka mwathani na nĩgetha ũmacenjie no magarũre mwathani Ngai na wonekane mĩtũũrĩre-inĩ yao narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio mwathani garũra arĩa moreire njohi-inĩ ndawa cia kũrebia iria ininĩte andũ aingĩ mwathani maũndũ-inĩ me magima gayism lesbianism ũkunganĩria wara mwathani na maũndũ marĩa mangĩ mwathani tũteithie andũ aku mwathani mahande wega no marũgamie rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani we nĩwe mwĩhoko nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ mwathani ririkana atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na cia ngoriai ririkana athuri arĩa makuĩirwo nĩ andũ ao mwathani ririkana ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tondũ nĩ ũthondekaga mwathani Ngai tũrokinya mwathani kũrĩa gũtarĩ twakinyia magũrũ maitũ kũrĩa mwathani Ngai maitha maitũ matakinyirie magũrũ mao tũteithie tũkinyie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twĩonere wega na ũtugi waku nacio ngumo na ũgoci gũcokerere ũka mwathani ũtũikũrũkĩre ũka mwathani ũtũhe thayũ waku na hinya waku na ũhoti waku na ũnene waku mwathani gĩe hamwe na ithuĩ ũtũthamakĩre na ũthamakĩre bũrũri wa Kenya ũthamaki waku ũroka wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ mwathani ũka ũririkane ũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma president Daktari William Ruto mũnyinyi wake Professor Kithure Kindiki family ciao cabinet secretaries principal secretaries governors na nyinyi ao senators abunge women rep MCAs arĩa othe mahetwo ũtongoria kũndũ gũtiganĩte mwathani ũka ũthamaki waku wĩkwo Kenya o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ twaregana na ungumania ũici wĩtahĩrio ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ ninano cia kĩũteti andũ kũnyitwo mĩgwate kũnyamario mwathani twahoerwo na ikonomi ya bũrũri magoti nĩ maritũ mũtũrĩre nĩ mũritũ mwathani tũteithie mwathani Ngai no tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhotithie mwathani Ngai rĩu nĩ tondũ twakwĩhoka na twagwĩtĩkia nĩ tũgwetereire Ngai wa arĩa marĩ muoyo mũigua tha na mũtugi mwathani Ngai cerera andũ aku no meke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na nĩ ũhotaga mwathani marĩa mothe maremaga mũndũ twarehera mena macira na kũrĩ we kĩhoto na ũmacionekane twarikana na menjera na rũmande na theroro monekanĩra mwathani nĩ tũgwetereire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa tũragerera na marĩa tuonete mwathani andũ aku kũrĩa matũũraga mabũrũri-inĩ wa mũrĩmo mateithie no marũmbũiye na matikaniganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni mwathani Ngai no mathamakagĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mweri-inĩ wa Dithemba nĩ tũrakwĩhoka nĩ ũgũtũteithia mwathani atũkĩrĩaga thigũkũ na tũgĩtũũraga tũtikariganĩrwo nĩwe na tuonage wega na ũtugi waku mwathani thengio mwathani nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũririkana rĩu ona ningĩ mwathani ũhoro wa gĩthomo rĩu thukuru hingĩtwo menyerere arutwo rĩu ona kwĩna arutwo university na colleges mareka igeranio twamaigana moko-inĩ maku mwathani ũmahotanie no marũmbũiye rĩu ona thukuru ciatiga wiki ithatũ icokwo kawĩonanie ũhoro wa capitation ũhoro wa maũndũ marĩa mabataranagia gĩthomo-inĩ na biithio iheane tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ hinya mwathani nĩ twagũthaitha nĩ tũgweteire na rutwo marekie kĩnio KJC ya mwathani na maumĩra maranĩrĩrwo ũthiĩ na mbere na kũmahotania magĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gĩthomo mwathani nĩ tũgwetereire nĩ tũgwĩtĩkĩtie nĩ tũkwĩhokete wĩ hinya na wĩ mũtugi wĩ tha na wĩ wa magegania na wĩ wa mwanya wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega we ndũhotagwo mwathani nĩwe twĩhokete tũtigũtorio tũririkane mwathani na wĩtĩkĩre gũthaithĩka rĩu Ngai mwega na mũtugi kuma arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge ũkothe ũmaririkane mwathani wega mwathani Ngai nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane no mĩrũgamie wega no mĩhande wega
kumachia manu ito Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family yao turaweka ina mwathani mitoreni yao no monekanagire no marathimage ni wega ni urugamiri wa Thware Media kuma MD wa Shira wa Roru mwathani na rugamiriri aria angi directors yothe Fred Afune wa programming na directors acio giothe damane na moko-ini maku aria mahetwo tongoria ikiro-ini itiganite ona guku kwa Inoro Jeff Kuria na Benjamin othe mwathaitwo maneana na kuriwe nigetha mathamakire ugi umenyo no ta ukumwathani no gaciro cio twahoya na utwira othe aro media ro maririkana no thina mbere mwathani na guturathima ona Inoro FM mwathani thengio ni amatuthikagiriria marathime nogo mane na mabataro mao no ongerere angi mwathani matuthikagiririe ni wega ni amonjoithagia guku no marathime no matheremie mwathani Ngai no ongerere angi makuonjorithiria guku Ngai mwega na Ngai mutugi nikana memereke Inoro na family ciao na maundu mao umakinyerie wega waku no tugi waku na hinya waku ona nikio monekanagiro gikoguo mwathani ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa no gubataire riu hamwe na macio mwathani Ngai kwina andu matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kuria kwa X @Inoro K muturu wa Moiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Moiro blessed and favored ona kwina angi me diaspora ona kwina angi me kuria kwa YouTube ona kwina mabataro mangi maige tutana gweta mwathani tuhingirie otorio ngiona ni kwagiri ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe tukihoka ati ni gutwana ithu kimeke mbere itu tukiingira thiguku tukiruga mwaka mweru ni twagweterera itikira guthaitheka na gutuigua na gutuhingiria ona kuria guothe arokumeko mana no gocio no kumio kororo gocaini rwa andu aku ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ninge twacokia ngatho amen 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 itikia no ahingirio mabataro maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo no korwo hau na ndoine na mwathani ni ukwenda kumumenya ukumboro thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani ikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie hau hani riu ikiretwo raku ndahonoka na ndaumbura amen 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 Ngai mwega na Ngai mutugi ayothe makwihoka mahonoka na makumbura maturie kionoko ino mamenyagire ta kiuma kia ritho aria matahonokete marohonoka na aria mahonokete maturie kionoko turathime tukinyerie wega waku tuhotanire turumbuye tunyamarure na wigue mahoya maitu ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 ni witikie Ngai utigane na thina no wahingirio mabataro maku we wahonoka witheme itindo cia ria Tedi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage muno ndukagukinya magerio-ini uthomage maandiko na wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama nawe urathimwo ni mwathani mahinda maya mothe Ngai arokunyitirira ona riria ukwerereka ona mama Edure ndiramuona haha Ngai agagunyitirira Ngai arogathwo maundu-ini mari mothe Inoro shesheni hakuhe nawe ni na kuria gwa Changamkia Krisi thiguku yaku iri o haha ngirigana rucini ruru *236 *2# *236 cokia ciuria ni Inoro uhotane ngirigana na ciothi no ukwire mecio thake na uigiriki no amakinyetie mekomina na metekiritio guthaka na Changamkia Krisi ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000297 derereka nerua rurari aroro oh yes derereka kanyiterera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igoro derereka kandirerera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru mane injeso modo ireri derereka kanyiterera derereka kandirerera kandugamia wega na igoro derereka kandirerera derereka kandirerera derereka kandirerera kandugamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenge shakwa muthe kerero ihinda inini
kwiga ucio niwe mundu ereri erere kanderere kokanyiterere erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro. Kubarikiwa nayo. Gosa kwa sanyenjeire marima njeraine mambete mitego ya niguo mangwatie ugikanja mibango yao ya kunina iwe niwe mundu ereri erere kanderere kokanyiterera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro nekionda igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa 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 ya erere kanderere kokandirera erere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu ferere kaferere kenguinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa. Wewe iko chonjo kabisa, derere kokanyitirira Jesu. Oh yes, mama Edu, asante sana. Anoeta kuatiriza wapo inayowainite vava tuhererie gige hamwe na memenyi. Asante sana na gitwira ningi tukenere kirathimo riu aturirikania derere ka mwathani ukanyitirira ni mucii watu ginota na Inoro FM ajetagwo ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete rucini rwa umuthi Jesu ni mwathani muriithi cema kuma guka digital mutheki wake ajata thengio muno makeria na toguo ningi wainene wa muthui wa Ting'ang'a thengio Councillor Robinson Shege Matara wari Muru Town we kuria mitambo-ini thengio urathimo ni mwathani tugitwara na wega tugithi na mbere na kwambararia matheru na kwira mwathani ni wega maundu-ini mari mothe ona mundu gwitwo David Buthia wa Ndiritu wajira may the father of Mr. John Ndiritu waigua rest in peace pore sana kuri family ona gacoka kiongo wa MKU thengio muno miriani buru ni ndakuona thengio muno na your daddy again happy birthday gutwo Steven Iburu Kaniaru mucie gitiha thengio muno Kamau Jackson ni ndakuona norajira na kuu no kurete ritwa ria mwathai rogathwo na pore kuri nyina wa Njenga ni oda wa PCA Kamondo Charge Muthuri ni ahurukite mwarimu Jehia gatha nga ararita teacher kahurukio Tuesday na rohuruko horo pore sana na Father Benedict wa kuria Kagira na Christian of the Orthodox Kagira magia na muthenya mwega makiaria gucanga bia cia gwa kahoro ya kanitha. Thank you so much ona toguo ningi ndiona mundu gwitwo Vita Mwangi wajua Kari Kitchen Soup kuria Moro irare wa mugo wa Moro mutugate Steven Maina RCW irare wa Moro James Washiro wa Mungethoto Moyo tana wa Boi wa Jijo acio Kimau Nairobi. Asanti sana tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani ona mere wake arokigeithaniria ACK Dr. Githunguri kwa Reverend Karani mena Thanksgiving Sunday thengio muno makeria uzima joka jira family ya Kamunya wa Fathini matigitwo ni Margaret wa Jiroboro kana wa Gonyo kaurukio Tuesday opposite kwa senior chief John Kemama Thuo makigia na thayo na momererio ni mwathani
Goririkania kuria Maimobi wandikitwo ni thirikari ni ati kwena nginyagia ngiri 20 na ni uhuthu muno makiria tondu urathie thimo-ini yaku ukahihinya star 531 hash ukarumirira makinya no yandikithie hindo riothe na mbia icio wakombero urarengwo mushara-ini wa mweri uria urumireire nikio turaiga Maimobi quick cash bila drama uko sorted maundu makagira ndiracoka na Siraki maikarite thi utuku areithia mburi maikarite thi utuku areithia mburi murekio wa Ngai ni okire na utheri munene kimera fia no titiga igwe ni igire mamba kumakama ndina uhoro mwega naguo uhoro niguo uyu tugitwarana wega tugithie na mbere na ni ati ni ndona wagithethukia ngijira heane pore kuri family ya Zipora Mushogo pore ciake na family na rari elda wa PCA Magutu Parish nyina wa Monica Muraguri wa Utawara Church murithi wa Zimmerman na Masewarangata Church na kahurukio Tuesday na kurashamanio PCA Zimmerman pore sana kuri family ya Zipora Mushogo elda wa kuri PCA Magutu Parish uria hurukite thayo wa Ngai ona regi othe muragera maundu maritu Ngai aromuririkana fish fratani temugeithike inyuothe na Ngai amwike maundu mega mutongotio ne patron wa nyumba na Joyfrey Mugai wanage gweta atare ni haria wa B Joana wa Star Travel and Tours Chris Mamurito wa Orion Paints ne aige fish fratani tiothe handu mwaru maite kumuthutukania murathi mona Ngai amwike maundu mega na muturie wega-ine wake na maitoro ithio geithike muno na watoni na thegio we wothe wi mitambo-ini mushirika wa kanitha wake muri na ndia kuririkania no turathonga mathaa turorete irungo ria kana ndina ngiri cia kuigana rimwe kuria gwa changamkia Krisi 3 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ukirumira makinyo cokie ciuria ikonie Inoro FM weterere besha varivari shiringi ngiri igana changamkia Krisi netukianega telefone BCLB license number 0000297 uhoro wana kinya ng'ang'a wa Njoroge ari guku karibu sana. Oh yes Reverend ndire na urude mwega ona ni ndina thayo neguo riu ni Merry Christmas neguo nitugikinya hindi ya thiguku neguo riu Siraki kuga atia rucine na by the way Siraki atanamba kwaria ri ona nigwetha hendumiriri handa atumirwo na ndari guoka ambiri gutuika mu science tondu hena mundu wa njira Reverend Toria ng'ang'a wa Njoroge what is the approximate distance from Bel Air to Beverly Hills and then to Maribu riu niwe karisachi wario niwe karisachi nigetha tukihe mundu ucio anja Dana igeta gwatia orosia na kuma ku kuma Bel Air to Beverly Hills and then to Maribu irocio ni nguruta mwana wakwa ni Siraki 21 muhari wa mbere thikireirie muno mwana wakwa uyu nie ni wehetie
Nĩ wĩhĩtie. Injuga ndĩ mwĩhia rĩ. Aca, okorwo ndoiga atĩ mwana wakwa nĩ wĩhĩtie ũkoiga ĩ. Nĩ njĩhĩtie. Mwana wakwa. Ũyũ niĩ. Nĩ wĩhĩtie. Nĩ njĩhĩtie. Ndũkanehie rĩngĩ na ũhoe woherwo mehia marĩa wĩkĩte. Medi. Nĩ Siraki nĩguo iga. Nĩ Siraki. Nĩ njĩhĩtie mwathani. Akuona makano. No rendekera. No rekagĩra. Na tha ciaku nĩ nyingĩ mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩguo. Ikare wĩtuahagĩra. Nĩguo. Rĩu rĩ nĩ ngũheana pole ingĩ. Kũrĩa gwitũ Oli Magogo rĩ. Nĩguo. Nĩ tũtigĩtwo nĩ mũthuri wa bata mũno. Our founding father wa itũra ritũ. Etagwo Mzee Mogo wa Irĩndĩ. Na nĩ ithe wa my father, as my spiritual father, Reverend Mogo ũrĩa watũrũgamĩrĩire ũhiki na ahunjagia kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa IC wa Ndonyo Njerũ. Koguo the entire family ya Mzee Mogo wa Irĩndĩ, the founding father wa itũra ritũ rĩa kũrĩa Oli Magogo kũrĩa Kĩhumbu, poleni sana. Na Mzee Mogo wa Irĩndĩ tũkamũhurũkia mũthenya wa Thursday oro kũrĩa gwitũ Oli Magogo Kĩhumbu. Na koguo the entire village itũ rĩrĩ tũtigĩtwo nĩ the founding father wa itũra ritũ Mzee Mogo wa Irĩndĩ, poleni sana. Na family ya my spiritual father Reverend Mogo, poleni sana, hamwe na family yanyu yothe. Pole sana. Oh yes. Na Bishop Dr. Samuel Gasha Jiriri, EBS HSC. Nĩ ndĩronia nĩ naheirwo nĩ CBS. Ni EBS. EBS, yes, Elder of the Burning Spear. Nĩguo. Na mũthenya na igongona rĩa gũcokia ngatho kũrĩa Stewards. Harĩa Outer Ring Road. Nĩ handũ ngumenya mũno. Ageithĩke mũno. Na pongezi sana. Asante. Nĩ thaa igĩrĩ. Nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Monene Motare. Inooro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩaka 62 kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi ũkoretwo ũgĩkinyũkia makinya ngũrani ma ũthii wa na mbere na muoroto wa kũhũthia mũikarĩre wa mũingĩ, hamwe na tabarĩra cia bata iria ikinyanĩirio nĩ waki wa barabara, ũtambia wa maĩ na thitima. Na ica ikuhĩ thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza ĩkĩambĩka tabarĩra ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Ĩndĩ ona kũrera ũguo, imwe cia tabarĩra icio nĩ irutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra mũrigo wa mathirĩ ũrĩa ikoretwo igĩtigĩra Kenya na kũritũhĩria mũikarĩre. Kwa mũhiano wararamia wa barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit kaunti-inĩ ya Nakuru wona warĩka, ũgũtiga Kenya na mũrigo wa kũrĩhagĩra toro ya ciringi 8 harĩ oro kilomita kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra mĩaka 62 kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kwambĩka waki wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, kuma harĩ waki wa barabara, waki wa mathoko, nyũmba cia raithi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Maya mothe magĩkinyanĩrio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda. Sekta-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi, thirikari ya President Ruto ikoretwo igĩkinyanĩria waki wa nyũmba icio. President akiuga itanya rĩa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ magĩa na ũikaro mwega na wa gĩtĩo. Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Na Mungu atatujalia itafanyika. Ona thengia wa thirikari gũkorwo igĩkinyanĩria waki wa tabarĩra citiganĩte cia barabara, imwe cia barabara iria itanyĩtwo gwakwo ciaya gũkorwo ikĩrĩhĩrwo toro. Imwe ya barabara icio arĩ ya ũraihu wa kilomita 170
ya kuma Rironi guthie mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru, ndeto ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiũ gatagati-inĩ ka Kenya. Kenyans who already pay taxes for making roads, why are they being made to pay to use the road from Nairobi to Nakuru? That is more than triple taxation. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera mũbango ũcio, ĩkiuga yo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra imwe cia thirikari. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. Akenya maugĩte o kĩndũ marenda kuona nĩ tabarĩra iria merĩirwo igĩkinyanĩrio mĩaka 62 kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi ũgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa mahutagia mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tũtirihĩre kũrĩa Narok kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale nĩateteire thirikari ya President William Ruto akiuga nĩ ĩkuruhanĩtie Kenya kuma ikĩro-inĩ ciothe. Akĩaria kaunti-inĩ ya Narok, Nduale hamwe na ũguo nĩorĩtie mũingĩ wĩtheme kwamũranio nĩ ateti arĩa marahunjia ũteti wa ũkabira. Nake gavana wa kaunti ĩyo Patrick Ole Ntutu nĩathingatĩte mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magacagũra atongoria marĩ na ikĩro njega kuma kũrĩa Narok ũkabi-inĩ wa Nyoike wa Mbogua, agĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Akĩaria Narok mũthigiti-inĩ wa Darun Kulan nĩorĩtie Kenya manyite mbaru William Ruto kuona nĩahotete kũnyitithania Kenya na bũrũri ũyũ ũrenda mũtongoria ũrarũmbũiya ndũrĩrĩ ciothe. Sisi tunataka tujenge serikali ya kabila zote na dini zote iko ndani. Ukiangalia serikali ya Mheshimiwa Ruto, every religion and every community is represented and we want one unified Kenya. Ndwale ugĩte ona gũngĩthia atĩa aithĩramu othe makanyita mbaru Ruto, akiuga Ruto nowe ũhete wĩra Kenya othe. Upende msipende, 2027 kura zetu zote na wafugaji tutapatia William Ruto. William Ruto akasimama akaweka sahihi akasema Wakenya wote bila kubagua kabila lao ama dini ama rangi ama jinsia watapewa kipande, pasipoti bila veti. Nake gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akiuria Kenya arĩa manyitaga mbaru Ruto metĩkĩre kuoya ibandĩ na kuoya kura, kuona ingĩ arĩa maruga nĩ tuta matirĩ na kura na nĩ wega moe kura kwa wingi. Nimekuja kugundua ya kwamba kuna watu wengi hawana ID. Ili mambo ya tuta mnasema Ntutu na president wetu William Ruto isikue tu mdomo, uwe na silaha ya kutusaidia wakati ikifika. Sababu itakuwa kazi bure ukijaa kwa hall, lakini wakati inapigwa kura hakuna kura. Gavana wa Bomet Professor Hilary Barachoko akiuga ndarĩ na wagagu wothe kuma kũrĩ ithĩramu kuona nĩ manjirie kũnyita mbaru thirikari kuma tene. Vile mlifanya kwa Rais Moi, kama kuna watu walisimama na Moi ni wa Somali, na nimesikia hapa na sio hapa peke yake, hata kule North Eastern nasikia wa Somali wote wanasema tutam. Tusiseme tu tutam kwa kuonyesha kwa vidole, lazima tuseme tutam tukitoa vitambulisho na wa registration kama wapiga kura, si ndio? Ngiripotera mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbogua. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria
nguhe oro tondu ringi no nguhe kiugo ngoro yaku ihorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi. Kanitha wa Kimurikia Inoro na Muturi wa Muiru. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519*44#. Narudia piga *519*44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Nina nĩ mũciĩ wa tuginotana Inoro FM. Tũgĩthiĩte wega na mbere na toguo ningĩ ngĩkwarithagĩria ona ngĩkwarithagĩria mahinda mega thigũkũ njega ya Kirithimathi ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ ũyũrĩte. Irathimo cia Mwathani Ngai agĩe hamwe nawe na atwarane nawe na ikaranie nawe na kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe gũkĩagĩre tondũ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakunja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 0612030-845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nato irongo rĩa kana amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩrakuona. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ ma magegania na kũhotanĩre na kũrũmbũiye wamwĩrekereria na wamwĩtĩkia nĩkĩo tuga Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ nĩ arĩ tũtongoragia gũtirĩ na mũrata ta Jesũ gũtirĩ ona ũmwe na kwagĩre o kwagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona mahinda maya ma thigũkũ. Ngai akuonekanĩre agũtongorie na atwarane nawe na tũmũgathe mũno tũhũthĩre mbura wega nĩ njuru nĩ thecete thĩ rĩu tũkĩmĩhũthĩra gatũ tikamĩnyue na mũtwe kana tigwa itũ twa marigiti na retired John K. Ng'ang'a ithe wa Jesũ ũkĩgeithĩke mũno makĩria na ithaka chairman wa boda boda kũrĩa Ndũnyũ Njerũ nawe ũgeithĩke na ũrathimwo mũno nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona gĩthũko-inĩ wa Kamacharia ajira maitũ wanyu ngena na your dad Mr. Koine nĩ mangeithia tũrĩ kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Mũrũgũ twa John Gĩthungo OGW National Police Service, your mom Rose Gĩthungo wa Kĩraĩ Mahiga ũgeithania ya IPC Makande Cathedral. Makande nĩ kũrĩa Mombasani. By the way nĩ ndaririkana kũrĩa Mombasa Coconut getagwo kanyamũ keho kendagio gatune karĩagwo kũrĩa Mombasa getagwo kakuta kakita
niuzie ka ndariganirwo ndariganirwo no geguka ito kam no geguka yo ndibati ukona thina muingi ati uria getagwo majini mundu retu the distance ya kuma Berea ginya Beverly Hills ati ginya Maribu ndirige na thina ucio muingi ni ucio ndukumakia ndocia ndukumakia ona no ndigete gitoero ucio wa distance ni akorua na ng'ang'a wa Njoroge na ngurikania changamkia Krisi iguku negukiire na njira huthu muno na thiri ni huthu muno *236 *2 *2 *236 *2 ucokia ciuria ikonio Inoro FM na nĩ ngũgwĩtĩra 100 na mathaa no marathie ndeka ciaku nĩ 100 no irakuĩrĩria na nĩ atĩ cio thino kuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa makinyĩtie mĩaka 14 na metĩkĩrĩtio gũthaka changamkia Chris nĩ tũkianaga telefoni BCLB license number 0000297 na tũgĩthiaga wega na mbere kũrĩa kwa Wigo tigirira ni wakuo ni matereba thomeru mena uigĩrĩrĩku mena ũmenyo megũtiga nginya ni makinyia mĩrigo yaku na ni athomithie wega na uguthia hari ha Play Store kana App Store download app ya Wigo kana utume SMS ya kwa Wigo kuri 20425 na kio tũroiga Wigo let's go shesheni hakuhe nawe ni na maundu magoka memega muno makeria tũgĩtwaranĩte wega muno makeria asa John Kehiti ndiraiga horo wa mushikaki kashata madavu ni getao kashata ni getao kashata riu nie ndatoria getagwo kashata riu tweterera mu Maribu na Bele ya na Beverly Hills twaigua ria gutwira thaa 3 ne Christmas ndio twekenere sauti ilisikika Raeli akiwariria watoto wake getha njuke na ngerekano sana Hagari ni agutuhunjiria asije akavarijiwa kwa kuwa watoto wake hawako. Huyo ni Jidia Wanjari ndi waja. Merry Christmas from Inoro FM, from Church of Kemori, Church of Touch of Inoro FM. Tazama malaika wa Mungu akanena na Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu kuwa mkeo. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, litimie neno lililonenwa na nabii akisema, bikira chukue mimba naye atazaa mwana, aokoe watu wote, na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. Sana na wale mamajuzi alighadhabika sana akawaamuru watu wake, nendeni mkawaue watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na hata waliopungua. Sauti ilisikika Roma, kilio kingi na maombolezi mengi, Raeli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Rathimo nginya wike matanga mairathimo, Yesu ni mũrĩithi. Kubarikiwa nayo. Yusufu, Mariamu na mtoto wenu shikeni njia, ni heri mkaishi kule nchi ya Israeli. Wamekufa wote walioitafuta roho yake, litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Sauti ilisikika Roma, kilio kingi na maombolezi mengi, Raeli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yusufu alienda kuishi
likatimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema mambo haya. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Tazama malaika wa Mungu akanena na Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu kuwa mkeo. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, litimie neno lililonenwa na nabii akisema, bikira chukue mimba, naye atazaa mwana, aokoe watu wote, na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. Herode alijiakiwa sana na wale mamajusi, alighadhabika sana akawaamuru watu wake, nendeni mkawaue watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na hata waliopungua. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi. Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Ni unabii wa Jeremaya wahigire Jesu aciarwa ni kurikana karugendo kau ogiajata magithie makirwo macokere hau. Herode akirakara magucokera hau agiathana ndenda kuya kwa muthamaki ungi ungigiatiga we ciana ciothe cia miaka 2 gucoka na thi cia tuhi ciuragwo. Yusufu magiathwo makirwo mathie kuria Misiri oginya ndia kwahoreire na riothe mathugundaga kumuhoraga makua makirwo mahunduke macoke na mucii. Thengio Jidia Wanja, sauti irisikika guku ni kwa Inoro. Merry Christmas haria hothe uri na Reverend Father Patrick wa Rojero wa Charismatic Catholic Church ni ndakuona. Asante sana. He mundu wajuria ruboru ni twa by the way ni redio wanja redio wanja uri omwe we ni woinite ruboru John Muthoga. Thengio muno makiria, asante sana. Ona Diana wa Karati na ikana hauria muri eterera. Waiting is not shaking. No hano mundu ngiajira etagwo Kashata eni mutikakioria mutungatiri kayari ya Kashata eni na nigetha maundu magire kwagira muno tugitwarana wega. Ni ndona Eunice wake marwa kenjira family ya Margaret gina gatura na gathikwo Tuesday na makina githomo kia macaka ya mahindi karura ka nyungu kwa mucii. Ni ndona Wachira wa Mithanga agicokeria gathora mamanyitĩrĩire hĩndĩ ya kumagaria nephew yake ogwĩtwo Rufus Wachira wa gatatu. Ngai amarathime othe. Thengio Wachira wa Mithanga na ũkĩgeithanie. Asante tũgĩtwarana wega. Jeffrey Kamato wa Gĩtengera, Wanjikũ Kĩnũngi Kamanja nĩ ndakuona, Njoki wa Ndũng'ũ nĩ ndakuona, Wĩkũrĩa Vathi Kĩmende, ona Wangũi wa Maina Susan ũgeithĩke mũno uri haria hothe no geithanie Rongai na matura maria marigicĩirie. Asante sana. Mirego iri wa Kiveni nimekuona, ubarikiwe sana. Mungu akubariki na akutendee mema. Team blessed and favored akiri mawathuguno ya Rachel Jega Kimothoro FT akananja Burakia Muthuriti Koigua Nduhu therapist etagwo therapist Darren Joseph mwana wa muhunjia machio ni maritwa niguo twakubatithiri ndio tuli kubatiza Odo makorwo mari mega muno makina. Team blessed and favored. Thengio ndakenio ni kumana na inyue Sunday mucemanio wanyu haria Homeland. May God bless you na mwike maundu mega mutogotio ni wabici yanyu ya chairman board wa Pipeline hena secretary wa Ithira ona Treasure na Olivia na wabici yothe ginya discipline master Ngai aromurathima
na ro mutoriria mwihoko na kirigiro na tugithi na mbere ukiririkane kirithi hamwe na ithui na kwa Inoro turakwira changamkia Christine Bia cie guku igwetereire ndi na 100 ciaku na ni ati ni muhaka korwo menyete Inoro wega uria ritari urigarithirania memerekia tariu no urio no thomaga mohoro ma Inoro Sunday rucini ukorio ukorio Jeremia Kimani B ukorio Ng'ang'a wa Njoroge waiga Ng'ang'a wa Njoroge 100 icigwetereire 3 ni *236 *2# *236 urumira makinya mario gutaririo na ni ati ndigathakwe muthagithi wa 18 ni tukienega telefone BCLB license number 0000297 na tugithiete wega na mbere muciĩ wa tũginotana kamwana getagwo Gaceru ni aciarirwo na gwa Gaceru ni gwathiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ona gwetagwo kĩrĩma na gũgĩkinya atĩrĩ ithe ndanadia kwĩra kũrĩa Karatina kura Muzizi Itirut ria muri pare Kirere na muona Yesu harĩa Gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesu na no anjetereire ithuothe tũrũgame na igũrũ tũine Gacũmbĩrĩ na no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na thutha thuno idengerete kuigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno idengerete kuigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ nĩ kũnyita no harĩa ndĩrona Jesu no anjetereire ĩkĩerũhe aembere ene na moko na njĩra Hey!
Inua sauti sema pale kilele, namuona Yesu anafanya nini, ananisubiri nami nifanye nini, anikubatie kwa mikono yake, ino igani ndi mutoria thegio Dr. Sarah K Gacumbiri ndirona Jesu asante na geithanirio kuria PCA Karen umothe niguo mena Church School Sunday agithoma gigutongorio ni Timothy Muiro wa Muturi and congratulations ona makigia na service njega muno ginya mutungatiri wa Karen Central mutungatiri Simon Kamanda my trainer na session yothe na shirikothe mageithike muno wa PCA Karen udomwe na PCA Life Spring Water wasalimike na geithanirio PCA Mutero Sunday ni kuoda atindite mari na Church School Sunday na geka commissioning yari mo Church School marathimo othe na Ngai ameke maudu mega na mahotanire ona kuria gugwitwo PCA Muthwa kuria gwa gicuke kyo motho mena Church School Sunday niguo ajira umuthi mukigia na ihinda riega muno makiria PCA Muthwa chiarede ticha Nanze Kariuki ticha Mushiri Patronel Danton Nairobi na arutani othe na ciana cianyu ciothe marathimo ni mwathani ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ritwa ria mwathani Ngai witu rigocwo na rikumio wega kwihoka mwathani wega gwitikia mwathani wega gwetagirira mwathani ona Pius wako ni ndakuona tukageithia Cristiano the Saints Remuru Christians ICK Makutano na Rwashumari na St Philips Gatara muthiri gwa muracokia ngatho ukimageithia muno wa kinya kuo ni nakuria gwachagamkia Kristo wakiohe brother na sister 3 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia ciriko ni inoro ngirigana ndina cione ni gugwetera na ndegagitha kwa mota kindi me 18 na chagamkia Kristo ne tukiene ga telefone BCLB license number 0000297 Atotigandeire haria agacero aciareirwo itura rietagwo Kirima ria rigiceirio ni irema aciare nyingi muno makiria na o muthenya agacero athiaga thukuru agereire gacira kare gaceke muno na thutha muthenya omwe akiroka guthie thukuru thutha wa mbura yaringanire nene muno teri yaringanite muthenya wa umuthi utuku gugikia ni ati agikorwo na ihiga riagaragaritio ni mbura kuma irima-ini nene muno makiria na rikahinga njira yothe na andu aitura makigomana na makiambia guteta nginya aria matwaraga ciana ciao thukuru na makiambia kuga thirikari niwe bati kweheria ihiga riri tutingihota kuhituka uyu ni mutino muru ino ni nyoni njuru serikali saidia sisi serikali toa hii jiwe na o mundu agicoka mucie na ciana ciake otiga kamwana kage gwitwo Gaceru gatigirwo hau Gaceru agithie agikuhiriria ihiga riri akirihutia akirirora akiriveregenya akiuga no ngorwo ndi kamwana kanini muno makiria ona mwaka ngerie kweheria ihiga riri tigukiria tuthi na mbere na mutwire na thukuru na Gaceru agitindika ihiga rikiaga guthie Gaceru agitindika ringi ihiga rikiaga guthie nyakinya andu akiuga ihiga riri tingetitikika na akiria muri hanini agicoka akihoya akira mwathani he hinya wa kuhota gutindika ihiga riri riehere agicoka akigira moko make ihiga-ini wega agitega agiseta wega maguru make agikinyira na akiuthira hinya wake wothe na mbere hatiro ndo ahanikire no ninge ihiga rigithongo hanini Gaceru agithi na mbere na kugiginyana na gutindikana o kahora o nginya ihiga riri rikihera bara yari na hĩndĩ ĩrĩa andũ a itũra macokire na makiona njĩra njega makigega muno makiuria Gaceru atiriri wahota atia Gaceru akimwira huthirire hinya wothe niguo amerire uria nyuma naguo na Ngai anyongerera hinya ucio ungi na muthenya ucio andu a itura riu magithoma uma ati gutorania gwaku gutiambagiriria hindi iria
muhingo ria wi mbere yaku wehera no gutorania gwaku kwambagiriria riria wageria. I mean trying is ability. Ndoiga atiri na gikuyu mageria nomo mahota. Na ni undu ucio andu aingi magithiururukiria ihiga riri no mundu mwageririe gaceru. Ndugeterere ati hindi ya gukagirira na nigetha wike undu ambiriria na kiria winakio. Undu wa keri Ngai ni atwikiraga hinya na agatuhotithia gutorania gaceru agitindika higa Ngai akimuhe hinya. Weka wira waku nake Ngai okiongerere hinya wake ni ugutoria. Undu wa gatatu ni ati guturotetaga gutingieheria mathina maria makungetheire na membere yaku gutinda ugicomplain hau. Andu aitura makinegena nginya makira serikali saidia no kwaria kwa gutia cenjirio undu gutetana gutinda ukinegena ni gukuninira hinya ni gukuninira mayo ni gugutera mahinda. Huthira hinya ucio kuya hinya kana ikinya ria gwetha kihonia. Undu wa kana ni ati tukinya tunini ukahora it's make a big difference. A journey of 1,000 miles starts with a single step. Gaceru datindikire higa riu rimwe no ni kahora nginya uhoro kiagirira. Ona mundu muthie na mbere muturire-ini kwambagio kahora no gakinyaniria. Undu wa gatano ni atiriri ucamba ni uhinguraga mirango iria guoya wahingire. Andu othe magicoka mucii na magicoka na ciana ciao. Gaceru agithie na mbere na kwina guoya. Gutorania na guthie na mbere ni kwaria moyaga ikinya eni ria mbere. Undu wa gatatu breakthrough yaku ni hinguragira ria ngimirango wagia kanyamu ni ndagia ni twagia noguo gwathire ona rugano-ini ruru no igua uhoro wigie gaceru kugeria kugiginya na gitorania kieheria higa andu othe makigia na njira na towe wiki weteithirie ko ndateithika toni ni uguteithika aria angi ni meguteithika na wikire aria angi hinya. Undu wa mugwanja na wa muthia ni ati hena Ngai gutire muhinga uturaga thina nduturaga kiria kionekaga takitangihoteka ni mundu Ngai oka ni atuteithagia na ngwire atiriri undu wothe ona thina wothe ni uri expiry date ni ukinyaga muthia Ngai oka maundu macio maraguthiina maragutanga ni megukinya muthia thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ameni. Ng'ang'a wa Njoroge ni aroka ithaa rikihanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Hamwe na marĩa Ng'ang'a wa Njoroge atuharĩirie ithaa rĩrĩ rĩkĩhanda nĩ atĩ arĩmi a ng'ombe cia iria kaunti-inĩ ya Kiambu gũthingatwo meyũmba ikundi nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa thirikari. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga gwĩkĩra nganja ciĩranĩro nyingĩ iria President William Ruto akoretwo akiheana kuri muingi na kanitha muingi wa Kĩrĩnyaga gwikirira nganja ciĩranĩro nyingi iria President William Ruto akoretwo akiheana kuri muingi na andu 6 gukwira mutino-ini wa barabara kaunti-ini ya Nyamira macio na mangĩ maingĩ na ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Shesheni hakuhe nawe. Ngai nĩ okaga ta ũrĩa ũkĩire gaceru na andũ a itũũra rĩao rĩa Kĩrĩma. Ko Sir James Emotuko nĩ oraiaga tumana wega tumana shirigiro ikaotoma ucakwikanja kora roe mathabu magutaranĩria magatuĩka nĩ makũrutithania kumbe hĩndĩ yo nĩguo Jehova araingĩra nĩguo irathimo irakinya nĩokaga
nĩokaga Jehova Ngai ma nĩokaga ndĩmũira Ngai we nĩokaga kagarũra riboti njũru narĩo rĩtwaga kũererũ arĩa maragwĩtaga zero makacia gũgwĩtaga hero makacia gũgwĩtaga hero hananara yeirwo nĩ ũtukũ na ngoro ĩgatiyangio mũno tondũ kwaga nĩ gũtũmaga mũndũ no tatarĩ akiri arokaga kĩgongona-inĩ kũrĩra na gũcaĩra ho andũ haeria mũoere eciririe nĩ njoi anyuire ruo rũtiguanagĩrwo nĩokaga Jehova Ngai ma nĩokaga ndĩmũira Ngai we nĩokaga kagarũra riboti njũru narĩo rĩtwaga kũererũ arĩa maragwĩtaga zero makacia gũgwĩtaga hero makacia gũgwĩtaga hero Mwathani tũraire iria-inĩ na tũtitegetio nakĩ na nĩtwetereirwo mũciĩ tũtwarĩre ciana gĩa kũrĩa ota ũrĩa wekire Petũrũ athanana nĩtũgwathĩka thamaki nĩigwathĩkagĩra ona iria nĩrĩgwathĩka tũinũke tũcanjamũkĩte nĩokaga Jehova Ngai ma nĩokaga ndĩmũira Ngai we nĩokaga kagarũra riboti njũru narĩo rĩtwaga kũererũ arĩa maragwĩtaga zero makacia gũgwĩtaga hero makacia gũgwĩtaga hero nĩokaga Mwathani na agagũteithia na agatũteithia na rogũkĩra na agũteithie na ndeithie na tũteithie ithuothe na kwagĩra o mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere kanitha nĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro tũigue Sarah Hagari agĩtũhunjĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kũrĩa gwachangamkia Kristi rĩu nĩ ndagĩka tũratara *236*2# ngiri 100 karibu Sarah Hagari. Mwathani arogocwo muthikiriria wa Inoro FM ni njitagwo Sarah Hagari na ndi muhonoku ni nyendete Mwathani ni ndoka tunyitanire hamwe nawe twina muturi wa muiro na nigetha tumaniririe tugukorwo wi hau mwaka uyu kiambiriria wari na maundu maingi wehokete na makiaga kuhinga na ni uraigua ngoro yaku inamite ndoka tumaniririo muthi thiini wa ritwa ria Jesu kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Thama 14 muhari wa 24 na gugikinya atiri ati ruoro rwatema Jehova agicuthiriria mbuto ya andu a Misiri ari gatagati-ini ga gituge kiu kia mwaki na gia itu akenyarithia mbuto iyo ya andu a Misiri nake akirukithia maguru ma ngari ciao magicoka gustwara irituhite muno o nginya andu a Misiri makiuga atiri niturei twehere hari andu aya a Isiraeli tutigane nao nigukorwo Jehova niwe uramoriria akihurana na andu a Misiri. Mwathani arogocwo. Oka Ngai kirauga atiriri thutha wa Ngai gukura ciana cia Isiraeli kuma bururi-ini wa Kombo akihuthagira Musa magikinya iria-ini itune magikora iria itune riihurite gutire na njira gutire kundu mangiurira na marora thutha wao ri makiona mbuto ya Misiri yukite na ndiabangite wega kiugo kia Ngai gikauga atiriri Aisiraeli makianjia kunegena nake Musa agiturumithio thiothi
agĩkaĩra Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrandirĩra nĩkĩ? Ĩra ciana cia Isiraeli ithiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa Musa okĩrire, amerire atĩrĩrĩ, Amisiri aya mũrona mũtikamona rĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga nayo njĩra ĩgĩthondekeka, tondũ Ngai aririe na Musa akĩmwĩra, igĩrĩra guoko gwaku maĩ-inĩ gũkĩgĩa njĩra. Na kwagĩa njĩra rĩ, Aisiraeli makĩingĩra thĩinĩ. Na rĩrĩa mathiĩte rĩ, na Wamisiri magĩũka magĩkora njĩra na makĩharũka thĩinĩ, makĩanjia gũtwarana na magakorwo menyeranĩtie na Isiraeli biũ. Isiraeli nĩ mararigwo gũkũrĩka atĩa, mũico witũ gũkorwo atĩa, tũgũthirĩra iria-inĩ. No kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, itu rĩrĩa rĩamatongoragia rĩgĩcoka thutha, rĩkĩanjia gũ-provide ũtheri kũrĩ Isiraeli, na kuo kwĩ Misiri makaheo nduma, narĩo gĩtugĩ kĩa mwaki kĩrĩa kĩamatongoragia still gĩgĩcoka na thutha. Na mathiĩte rĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, ruoro rũtanatema rĩ, ruoro rwatemarĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga Ngai akĩruta kĩongo, akĩona ũrĩa Misiri matenyeranĩtio nao, akĩanjia gũthũkia ngari ciao magũrũ, nĩgetha makorwo mena ũritũ wa gũthiĩ. Aisiraeli no marahiũha, no Amisiri ngari ciao nĩ ithũkire magũrũ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, no wone thũ ciaku ta ithiĩte mũno, na no wone ta ira succeed mũno gũgũkĩrĩra, no ndoka kwĩra kwĩ Ngai ũrutaga mũtwe, makakorwo mena ũritũ wa gũgũkinyĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga gũkua ngoro, tiga kũnegena. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ekaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kũgĩtĩire hinya mwaka ũyũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũraigua tonge kũnina mwaka ũyũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrona famĩlĩ yaku nĩ gũthira mwaka-inĩ ũyũ? Ndoka gũkwĩrĩra mũndũ wa Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũrakua, nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩna metanya, warĩ na metanya maingĩ atĩ Ngai waku nĩ egũka, na ũkĩmwĩrĩra maũndũ maingĩ na aroneka ta akirĩte. Ona Isiraeli hĩndĩ ĩyo menyeragio nĩ Amisiri, monaga Ngai akirĩte, no behind the scene Ngai nĩ amarũagĩrĩra, tondũ nĩwe warutaga ngari ciao magũrũ nĩgetha maremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ndoka gũkwarĩria mũthikĩrĩria wa Inoro, ndoka gũkwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai witũ nĩ akwendete na nĩ aragwĩciria meciria mega. Onakorwo akirĩte, Ngai ũcio tamaka harĩ ũndũ areka nĩ tondũ waku. Aisiraeli nĩ mangĩeciririe Ngai akirĩte na arenda maconoke na arenda mathire, tondũ ona nĩ manjirie kũnegenia Musa makĩmũria atĩrĩrĩ, Misiri nĩ tũburi tũragĩte nĩgetha ũke gũtũninĩra werũ-inĩ. No matiamenyaga atĩrĩrĩ, kumbe Ngai nĩ arutire kĩongo na nĩ onire thũ ciao. Ngai witũ nĩ onaga ũrĩa tũranyarirĩka, Ngai witũ nĩ onaga ũrĩa tũrokĩrĩrwo, Ngai witũ nĩ onaga maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya. Wĩra ũcio ũrabutithirio nĩ mũndũ wĩna wĩiru rĩ, ndũgecirie Ngai witũ ndarona. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mothe ũgeragĩra ti atĩ Ngai witũ ndamonaga. Ngai witũ nĩ onaga na nĩ egũgũkũra na nĩ egũgũteithia na nĩ egũgũteithia. Na kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩhinge atĩrĩrĩ, handũ ha shame, handũ ha gĩconoko, nĩ atũhumbagĩra with garment of favor, nĩgetha kiugo kĩu kĩhinge. Nĩkĩ? Rĩrĩa tũragerera thĩna-inĩ tũtionaga favor, rĩrĩa tũragerera ruo-inĩ tũtionaga favor, tuonaga gĩconoko gĩgĩtũkũrĩra maitho. No ndoka gũkwĩra hau rĩ, noho Mwathani egũkĩra nĩgetha kwambararie Aisiraeli harĩa Farao eciragia nĩ ekũmaconorithĩria, tamaka Ngai witũ nĩ hokire akĩgocithia. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga Isiraeli makĩmanĩnji kuma, na marĩkia kumĩra rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ namo maĩ magĩcokanĩrĩra. Iria rĩrĩ rĩahonokirie Isiraeli no rĩo rĩahĩtũkire na Misiri. Ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ, kĩu ũrona ta gĩkũkũnina rĩ, kĩu ũrona ta kĩharĩrĩirio gĩgũconore rĩ,
Ngai witũ no akĩhũthĩre nĩgetha gĩkũheithie riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jona rĩrĩa ameragio nĩ kĩũngũyũ rĩ, kĩũngũyũ kĩarĩ kĩmũnine, kĩũngũyũ kĩarĩ kĩmũthĩe, no kĩũngũyũ kĩu gĩkĩhũthĩka nĩgetha gĩmũtware Nineve. Ndoka gũkwarĩria ũmũthĩ, kĩu ũrona ta kĩrakũnina, ruo rũu ũrona ta rũgũkũnina rĩ, we ndũgũkua, no rũkũhũthĩka nĩgetha rũgũkinyie kũrĩa Ngai endaga ũkinye, nĩgetha ũkinye kũrĩa Mwathani endaga ũkinye. Na tamaka ndũgũkua we, tamaka we ndũgũkua, umbũra ũhotani, tiga kumbũra kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa wakorwo mathĩna-inĩ mahana ta iria-inĩ rĩ, tiga kumbũra kũhotwo, umbũra kũhotana, tondũ we wĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa wona maũndũ makirĩte rĩ, taumbũra wĩ mũhotani, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio wa gũgũkĩrĩra ũngĩtherema wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũngĩenda kũheana mũtũrĩre waku kwĩ Jesu, na no wende kuga ĩ kwĩ Mwathani, ũkwaria na mũturi wa mũirũ nĩ egũgũteithĩrĩria kũmenyana na Jesu. We mũrwaru, reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthikĩrĩria wakwa ũyũ mũrwaru twamwarĩria kũhona na mĩrimũ yehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twahoya na twetĩkia. Uga amen. Njĩtagwo Sarah Hagari. Ũngĩenda kũnginyĩra, wathiĩ TikTok, wathiĩ Facebook, wathiĩ YouTube, njĩtagwo Hagari Sarah Official. Ũrathimo mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 744 308, 0720 744 308. Ngai akũrathime mũno. Shalom, shalom. Shalom, thank you. Nĩ kiugo kĩega na Ngai no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona Kathiri nĩ mbuthiga, kĩu nĩ kiugo gĩake, no hone na ihenya Kathiri nĩ mbuthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ena andũ me kũrĩa kwa YouTube matikoigende matiganire: Berins Mwangi, Gĩthĩnji wa Thumani, Sara Kamau, Mamake George, Dan wa Wandu, Naomi Jerry Karanja, Waraneti Tafuga, mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjiru, Nancy Jerry, Naomi Jerry Kamaja, Ririan Fushel, John from Germany, Annie Bari from Butterworth, South Africa. Onawe Merry Christmas and Happy New Year. Jane Wanjiru, Annie Karuma, one Deno Kuma K Road, the Mat HQ, PCS Oceani, God bless you. No geithanie ona iva wake motho thengio nĩ ndĩramuona inyuothe arĩ othe mwĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe ũkinyanĩria. Ngai witũ amũrathime amwĩke maũndũ mega. Mĩtovio nĩ ndamuona, Mũgo nĩ ndamuona, no geithanie Musa Gĩtaũ, mũkĩamũra Paũlũ Mwarĩri Mũthũi, rũngo rĩa mũthuri wa kanitha Eldership, na Ngai akorwo hamwe nake, na Elder Faith wa Konyoka hĩu ũrĩa ũraritaya Eldership thutha wa gũtungata mũthuri wa kanitha ihinda iraya. Ngai amarathime. Thengio mũno makĩria, na tũthiĩte wega na kwĩhoka Mwathani. Ona Karũgwa kanjĩra nyomereria family ya ithe wa Mũmbi Magi Samũrandro na entire family. Mama Mũmbi arahurũka na kwĩna memorial service ũmũthĩ Revisa Kiseria na mathaja etha 8 na gathikwo Tuesday. Poreni sana. We wothe wĩ mĩtambo-inĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũraingĩra irũngo rĩa mũthia na nginya kĩhonoko mita, ndũgaikare haraya, na toguo nĩguo ngũneana 1,000. Thiĩ na mbere na kũgũra voucher ciakwa, thiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Gwa Changamkia Krisi nĩ *236 *2#. Ũrũmĩrĩra makinya marĩa megũtarĩrio *236 *2#. Ũrũmĩrĩra makinya marĩa megũtarĩrio. 1,000 nĩ ndĩroka gũkũnengera irũngo rĩrĩ rĩu, na toguo ningĩ nĩ njĩtĩkĩrie nĩ kahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Joanshiki wa Mamake Taraji ndakuona na Bushi mwene kĩa mũtũgũ. Ũgeithĩke mũno makĩria. Ng'ang'a of Njoroge. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Asante sana. Eni. He idari. Idha ina dakika cigana. Reke njoke kiuria kiutha inya. Sasa. Ngũrĩtio reke nyambe njererie bũrũri. Thione Inoro FM twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Haya weka Inoro Oroshine.
arimi a ng'ombe cia iria kuria kaunti-inĩ ya Kiambu gũthingatwo mayũmba ikundi-inĩ nĩguo kwamũkĩra ũteithio wa thirikari. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga gwĩkĩrĩra nganja ciĩranĩro nyingĩ iria President William Ruto akoretwo akĩheana kũrĩ mũingĩ na andũ 6 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kuria kaunti-inĩ ya Nyamira. Maundu nĩ maritũ na nĩ turona ona maundu macio ma kũnyihio capitation nĩ maundu mabatie gũtuĩka review na nĩgetha kũgĩe na balancing nĩgetha ningĩ aciari matigakĩritũhĩrwo nĩ mũrigo mũno thutha wa gũcoka kũhingũra cukuru. Biacara ithuĩ tũtigĩthũra bara nĩ wonire Kibaki athondeka super highway ũrĩa yathondekire biacara igĩkũra igĩkũra ona along the road gũkĩgĩa mabiacara maingĩ mũno. Ona tũgathomithio njĩra njega cia kũhandle the kind of gadget that we are using at the moment. Tũkarutwo njĩra njega ya customer care and we believe by so doing tũkũhota na kũ-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ. Tondũ ngĩrora nginagia biacara-inĩ citũ tũkĩruta mĩrutĩre ya wĩra tikoragwo na ũkabira kana kũgayũkania, no rĩrĩa tuoka siasa-inĩ niĩ no njugie ateti nĩo matũgayũkanagia. Thaa 3 cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tukĩambĩrĩria andũ 6 nĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Tombe barabara-inĩ ya Ikonge gũthiĩ Kerenyo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira. Amwe na arĩa makuire nĩ kana ga thĩ wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Riboti ya borithi ĩkiuga andũ 3 nao marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti marĩ na nguraro njũru. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũkuruhanĩrĩria matatũ ya thii 14 ĩrĩa gũthanire kĩongo gwa kĩongo na Turera. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩthambĩirio mocarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio rĩrĩ maobitha a borithi mambĩkĩte gũtuĩria. Ahũri biacara na onjoria kũrĩa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩte itanya rĩa thirikari rĩa gwaka barabara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika gũka gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Marauga mũbango ũcio ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũhũthia mĩthiĩre ya indo cia biacara na njĩra ya kũnyihia mahinda marĩa mahũthĩkaga mũhatĩkano-inĩ wa ngari barabara-inĩ ya Thika Super Highway. Ĩndĩ amwe yao nĩ mekĩrĩire nganja mũbango ũcio makiuga President William Ruto akoretwo akĩheana oro ciĩranĩro iria no hinya kũhocia mwĩhoko harĩ cio. President aroigire waki wa barabara ĩyo ũkambĩrĩria Januari ya mwaka mwerũ kuma kũrĩa Thika. Mwandĩki witũ Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ningependa pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill, ndio wananchi wale wanateseka na mambo ya jam tuweze kuondoa jam ya sehemu hiyo. Ni President William Ruto akĩranĩra atĩ thirikari ĩna mũbango wa gwaka barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Thika nginyagia mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ ahũri a biacara hamwe na aikari a Thika arĩa mahũthĩraga barabara ĩno. Biacara ithuĩ tũtigĩthũra bara nĩ wonire Kibaki athondeka super highway ũrĩa yathondekire biacara igĩkũra Thika igĩkũra ona along the road gũkĩgĩa mabiacara maingĩ mũno. Koguo bara nĩyo ũthira na bara nĩyo biacara. Ĩkorwo ho nĩ gũgũka wega. Tondũ rĩu gwĩciria andũ no marakĩgũra na Thika nĩ ĩtuĩkĩte ona andũ aingĩ marĩa maikaraga kũrĩa Karen na kũrĩa kũngĩ nĩ matuĩkire agũka gũikara matũũra maya gũkũ Thika ta Thika Greens na kũrĩa kũngĩ. Kwoguo congestion Thika Road nĩ nene thaa ici. Ĩndĩ amwe makiuga mena nganja kana hihi President no ciĩranĩro ingĩ araheanire. Barabara agĩkorwo nĩ gwakwo na agĩkorwo nĩ marĩ ĩkorwo ti maũndũ ma gũkenia andũ kana siasa. Rĩu ĩgũteithia andũ a Thika mũno nginya Mũrang'a nginya andũ a Meru ona Embu na Thika rĩu ona hĩndĩ ĩgũtuĩkĩka city. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thika taũni Alice Wambui wa Ng'ang'a akiuga ona korwo thirikari yendia shares ingĩ cia kambuni ingĩ nĩgetha yake barabara ta ici nĩ kũmenyita mbaru. Niĩ korwo thirikari ona niĩ rĩu niĩ ndĩreitĩria niĩ ndĩ Alice wa Ng'ang'a wa Thika. Niĩ ngianĩte na president mũno na ndĩmũsukumĩte mũno na rĩu ndĩrona nĩ etĩkĩrĩte Thika super highway traffic ĩrĩa ĩkoragwo kwambĩrĩria Thika ũtarĩ ũrakinya banga-inĩ ũtarĩ ũrakinya Ruiru nĩ nene mũno. Mangĩhota gũtũthondekera expressway mathi manyite kĩgĩna kĩndũ kĩa thirikari handũ mendie matũthondekere super highway. Mbeca iria cigũka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirarĩ kĩgĩna-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Nao Akenya nimekireire nganja ciraniro nyingi cia miako ya mabarabara iria President William Ruto eriga kuheana iria ndũmĩrĩri yake muthi wa Jamhuri kuria kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari morĩtie President kwamba kũrĩkia miako ya barabara iria arugũrĩtie handũ-inĩ ha kwĩranĩra ingĩ njerũ. Maroiga miako mĩingĩ ya barabara iria arugũririe kaunti-inĩ itirĩ ciarĩka, rĩu magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩria wa tabarĩra njerũ iria erĩgĩte kwĩranĩra kuma kũrĩa Kirinyaga. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ya waranĩirie nao. Tuweze kukamilisha barabara hii kwa muda mfupi. Tumeajiri contractors wawili. Nĩ mũtongori wa bũrũri William Ruto ũrĩa akoretwo akĩrugũria miradi ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ o vamwe na gũkorwo akĩranĩra mĩako ĩngĩ ya barabara. Na pia kutangaza ya kwamba mwaka ujao vile tuko na expressway kutoka JKIA, pia tutajenga expressway kutoka Thika mpaka ifike hapa Museum Hill. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene ya gĩtheri yake gũkũ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongori wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua akiuga rĩrĩa miradi ĩno ya barabara yakorwo ĩkĩrugũrio ĩracoka gũkorwo ĩgĩtiganĩrio. So the real challenge of this country is lies by William Ruto. You know, he was there in a very grand ceremony, and I want to challenge you, those of you who are going to that part of the country. When you reach Limuru past Kwambera, you slow down. There is only a signboard. There is nothing. And he launched the road with a lot of fanfare. Na ni uongo mtupu. Onagu mwingi matũra-inĩ ma kaunti ya Kirinyaga nĩ ugĩte mĩaka ĩtatũ thutha wa gĩthurano na kwĩrĩrwo ciĩranĩro nyingĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ no thiĩte na mbere na kũrĩa thĩna kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara matũra-inĩ. Ithiĩte ũguo na ihana nyoka ũngĩrora no wone kamara mũtĩ gaka tũitagĩrwo nĩ itinga rĩa macani. Nĩ twahana ta twatiganĩirio ona tũcĩra nĩ tũkunderu ona ngari igĩrĩ itihĩtũkanagĩra tondũ nako gacĩra gatigirwo gacĩra ka ngari oro ĩmwe. Ũkona tũteithagio hĩndĩ ya mathiko rĩa kwagĩa mathiko ta maya megũkũ rĩu hĩndĩ ĩno. Kuona gũtinda gĩtwĩrĩra ndeto cia barabara ithuĩ tũrona no maheni matheri tondũ ta rĩu ona gũkũ Kirinyaga ĩno itũ barabara nyingĩ nĩ ciatiganĩirio ta ĩno ya kuma Kutus gũka Kĩmbĩmbĩ gũcoka kuma Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ ũguo nginya Kanjinji umĩrĩte ũguo ya PI. Barabara ĩyo yambĩrĩirie gwĩkĩrwo ramina harĩa yatigĩirwo kwanza nĩ handũ horu mũno tondũ nĩ handũ hena matombo ya mũcere-inĩ kũndũ nginya ngari ũmũthĩ atĩ nĩ hingĩre barĩa itingĩgera kũrĩa kũngĩ nakuo maracoka maratwenjera mĩtaro kũndũ atĩ marahingire barabara kũndũ tũrathiũrũrũka kũndũ ta kilomita ng'ima tũgĩgacoka harĩa ningĩ mũndũ aumire. Mwingi nĩ ugĩte kwĩna bata rĩrĩa ciĩranĩro ciakorwo ikĩranĩrwo igakorwo ikĩvinga kwĩ ivinda rĩrĩa ciĩranĩirwo. President ona kuga atĩ nĩ akũrugũria mabarabara niĩ nĩ nguona ta hagũkorwo harĩ na gathĩna hanini tondũ ndamu iria meranĩire thĩinĩ wa manifesto ya kĩrĩa ya UDA maugĩte nĩ magũkorwo menjete damu igana rĩmwe. So far gũtirĩ damu ona ĩmwe nyenje. Rĩu nĩ ũrona kĩraunchi mabarabara tayara raunchire ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru rĩu ũngĩthiĩ na wheelbarrow batirĩ ya kũthondeka barabara ĩyo. Koguo ithuĩ nĩ twamenyerie mabeni make. Nĩ atige gũtinda agĩtũhenia nacio ici nĩ tũramenya wega mũno cia gwĩka campaign nacio. Riboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kandi ya kũrehe ya Kenya hamwe na gũkomithia ũkabira nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ atongoria atano arĩa mathanĩte bũrũri-inĩ na mĩaka 52 ya wĩyathi. Akenya maroiga matikoragwo na ũthoro wothe ĩndĩ ateti nĩo makumagia ũkabira na kũmenithania ndũrĩrĩ. Morĩtie ateti na makĩria arĩa maretha gĩturwa kĩa ũthamaki kwendagia cioneki ciao na gwĩthema na mũraini wa ũkabira na ũndini. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. O thutha wa gĩthurano kĩnene nginya kĩngĩ ihinda rĩa mĩaka 5 bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ ũteti o mũtongoria akĩgucĩria mwena wake. Harambee! Ati mnasemaje? O kuma bũrũri ũyũ wegwatĩra wĩyathi mĩaka 62 mĩhĩtũku ateti makoretwo makiuga muoroto mũnene wao nĩ kũrehe mũingĩ wa bũrũri hamwe. Tutaungana, tushirikiane, tuache ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Hebu nione wala anasema tutaungana pamoja watu wa Ukambani. Kũringana na atongoria kĩndini Fredrick Nakitare na Edwin Nyongesa marauga Kenya matikoragwo mamukanĩtwo muthĩna wa gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri nĩguo ũkoragwo mahinyĩrĩirie. Shida ya Wakenya saa ni mambo ya kiuchumi. Ukisikiliza kila Mkenya iwe ndani ya kanisa, nje ya kanisa, barabarani, wale wanasafiri pamoja, shida yao ni moja, kiuchumi. Kila mmoja wetu akiweza kupata njia ya
kuweka hela mfukoni mwake, kupata njia ya kuweza kusomesha mtoto wake bila kusumbuka, akapata njia ya kuweza kupata madawa na matibabu ambayo yanafaa pale hospitalini. Ona mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi morotete ateti ta hujana nene ya kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ rĩrĩa marahũra ũteti wao. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Mukima wa Njoroge. Ithuĩ twĩta Kenya tikoragwo na kabira, tukoragwo twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe, tondũ ngĩrora nginagia biacara-inĩ citũ tukĩruta mĩrutĩre ya wĩra tikoragwo na ũkabira kana kũgayũkania. No rĩrĩa tuoka siasa-inĩ niĩ no njugie ateti nĩo matũgayũkanagia, tondũ mokaga na ũhoro wa gũkorwo atĩ mũndũ rĩrĩa akinyĩrĩra kana rĩrĩa arenda gũka kwarĩria andũ ground nĩguo arenda kwaria lugha ya kwao nĩgetha akorwo akĩoya namba ĩrĩa nyingĩ ya andũ attention yao. Kamĩtĩ ya ũrũmwe wa bũrũri NCIC nĩrĩkĩtie kũruta mũkana kũrĩ ateti kumana kwambĩrĩria kwĩbanga na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ thabarĩ-inĩ ya ithurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũyũ nĩ Abdulaziz Alifara, kamishina wa NCIC hamwe na aikari gũkũ Nairobi. Kenya wote wa tabaka mbalimbali, wa rika mbalimbali, kwamba tuko na nchi ya kulinda, tuko na desturi ya kulinda na katiba yetu. Ngwenda mũndũ agĩũka kũhoya kura aheane agenda, no ndagoke na ũhoro wa kuga atĩ nĩ kũgayũkania andũ atĩ gũkũ nĩ oĩkaine, gũkũ nĩ kabira yake ĩkuo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumũrĩkia ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ mathingatĩte thirikari ya marũmbũiye na njĩra kũnyihia marĩhi ma bithi rĩrĩ mathukuru matigĩtie ciumia 3 mahingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũkĩte. Gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari hamwe na ũguo moigĩte matirĩ na ũtaũku mwega wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Mendekithĩtie thirikari gũthagania ciikaro matũũra-inĩ nĩguo kũmatarĩria ũtiganu wa junior school na senior school. Marĩtie hĩndĩ ya kwamũkĩra uteithio wa mabuku na indo ingĩ cia arutwo kuma kũrĩ mũndũ ũmwe wa wendi mwega torĩa Werũ wa Mwangi aratumenyithia. Magana ma ciana kuma itũũra-inĩ rĩa Ndaraca Juja nĩ citugĩtwo na mabuku na tũramu nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma gũcoka thukuru Januari mwaka ũkĩte, gĩko kĩrĩa aciari matũgĩrĩtie ta kĩrĩa gĩkũmarũgia gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ twaheo thigũkũ na ningĩ nĩ twaheo mabuku ma ciana Januari. Gũtirĩ mũciari ũgakorwo akiuga atĩ ndarĩ na mabuku, kĩndũ kĩrĩa mũciari agakorwo gĩetha no kĩndũ kĩnini. Nĩ twakena mũno ona nĩ thirikari itũ. Kiuchumi saizi ni ngumu, lakini tunatarajia Mungu atatusaidia na tutapata. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ makoretwo mang'etheirwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Gĩthomo ithuĩ serious ritani hakwa nĩ ndĩ na ciana 4 na nĩ mũrabatara atĩ tũcokie ciana cukuru, tũtirĩ nĩ ndĩ single mother na nĩ ndĩrabatara kũhe mwana ũcio irio na cukuru by the way ona thaa ici ndiĩbangĩte tondũ gũtirĩ indo, alafu tena cokerwo twĩre thukuru atĩ nĩ kũrĩha atuwezi. Thing I would ask the government is to, if it's possible, wanaweza education ikuwe free ndio mtoto wote akuwe na right ya kusoma, because right now utapata kuna watoto wengine wenye weko hawayuko mashule and it's all because of some few cash zenye wazazi wanashindwa ku afford. Because JM Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa Juja ũrĩa ũtugĩte ciana ici na mabuku na tũramu augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩa mũgĩthomo no kĩo mũthingi wa kũhũrana na ũkĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrahe ciana mabuku marĩa maiganĩire ma ciana gũcoka thukuru tondũ tũtirenda mwana akorwo wa mũthĩni kana wa gĩtonga age gũthoma. Ciana ciothe cia Juja ona kũrĩa gũcoka thĩ nĩ ngũthi matũũra-inĩ bado ngĩmaheaga na nĩguo ndĩrauga tũnyitanĩre na arĩa othe mena ũhoti metĩkĩre gũteithia ciana citũ ihote gũthoma. Gũkĩrĩ ũguo Kariuki athiĩte na mbere na gũthingata aciari gũtũmĩra kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo wega mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo matikeninũkie macoke magũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca magĩcokia ciana mathukuru-inĩ. Na nĩ ndĩrahoya thirikari ĩhote gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũheaga nginya ciana irio, tondũ irio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma ciana nyingĩ ikorwo igĩtiga thukuru, na nĩ ndĩrahoya thirikari itũ pia hau ĩrore mũno tap to it ĩthiĩ gwĩ cukuru ciothe, gũtigakorwo gwĩ cukuru imwe irĩaga na iria ingĩ itirĩaga. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre mĩgũnda-inĩ kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya Thothaitĩ nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhũra njeki arĩmi a iria arĩa meyũmbĩte ikundi-inĩ ngũrani. Arĩmi acio marathomithio ũrĩa mangĩongerera umithio nĩguo kwandĩkithia vaitanani ũrĩmi-inĩ ũcio. Na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, arũgamĩrĩri ikundi cia arĩmi marenda mateithio na macini cia kũramata na kuongerera iria rĩa ũrĩrĩ. Mũbango ũcio ũratwarithio na mbere icigo-inĩ 90 iria kũrĩmagwo ng'ombe cia iria na njĩra nene guothe bũrũri-inĩ.
nene mwandiki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki ũratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Arĩmi arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ cia ũrĩmi ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe cia iria kuma icigo iria ciũĩkaine na ũrĩithia ũyũ nĩ mombĩtwo ikundi iria marathomithio ũrĩa megũtheremia ũrĩmi wao na kũrĩma kĩbiacara. Irageria gũteithia mũingĩ na ũhoro wa improve mĩrutĩre yao ya wĩra nĩgetha ma create employment. Ũĩ nĩ gũciara matunda marĩa megũtũma to expand our production capacity na hihi tũhote gũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ kũrĩa twĩ nao thaa ici. Ministry ya Society rũhonge-inĩ rwa biacara nini na iria ireyũkĩrĩria nĩ mombĩte ikundi cia arĩmi matũũra-inĩ iria irathomithio nĩguo mahote arũrĩra ũrĩmi wao na ũthondeke baita. Susan Auma Mang'ei nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ. We looking at the regulatory and policy frameworks. How do we make it better for them to exist and thrive well? And then we have this one of business support and co-investment, which we are implementing directly. We want to see how do we promote even local investments. And so there it will be looking at some of the policies that probably have been stifling the growth of the sectors and how well can we improve it. Kũringana na arũgamĩrĩri a society ici iria cirĩ na biacara ta ya gũtherũkia, kũhehia na kuoha iria rĩa arĩmi marenda mateithio kĩmbeca nĩguo magũre macini cia kũhota kuongerera iria rĩa arĩmi riri. Makũhota kũhandwo other stakeholders ira turutithanagia wĩra nao ona tũgathomithio njĩra njega cia kũhandwo the kind of gadget that we are using at the moment. Tũkarutwo njĩra njega ya customer care, and we believe by so doing tũkũhota na ku-encourage arĩmi aitũ gũkĩrehe iria rĩingĩ, and once that is done we will be able to engage or to employ more youthful members of staff. Gĩthomo gĩkĩ kĩrathomithio icigo 90 kũrĩa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria ũtwarithagio na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩganda kĩa arĩmi kĩa Ndumberi na Limuru magĩteithĩka. This will depend on what is their requirement, what are their machinery needs, what is their requirement, how much that those machinery cost, and then we work out a product for them. So we train them, we identify the gaps, what is really affecting their growth, and then we go to the market and together we co-invest in it and make sure that it gets to handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. Na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
Ciuthi ino igukwire meciria thaka na wigirereki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra nĩ kũfinish kumaro nĩ kũrĩkia nĩ irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia ona nĩ ndagĩka tũtigĩtio by the way. Ng'ang'a Njoroge nĩ athomera mohoro ma Inooro rũcinĩ na njĩra ndaya. Rĩu tũrĩkĩrĩrie gĩthomo na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhoke. Gwĩndũra na Kings Mwangi wakwa Beni ona mwathambo abu wa makomboki nĩ ndĩramuona. Nĩ ndĩrona Samire Geru kuma Babu Health Center mwena wa Magumu arajira kwa mitamboni na amebarikiwa sana. Tugĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Ona mitovia kajira family nyomereria family ya wa Muraya
nĩ gũtigwo nĩ mathaino na agathikwo Wednesday mweri 17 December kũrĩa Kandara Mũrũka location Kĩranga Village ya Huro Kĩohoro. Na toguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka macio ndona Lilian Basha, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mwatha Bob, ndona mũndũ gwĩtwo George Mwangi wa Moshop kũrĩa Limuru, Kanjĩra Wichere third born yake Tamira Milka Wanguo Mwangi, happy birthday akĩingia mĩaka 6, happy birthday to him kuma gwĩ baba wao mamu wao Mary Mwangi, sister Michelle na Princess, makĩrathimwo mũno makĩria na arĩa mena birthday ũmũthĩ mũrathimwo mũno. Maitha wĩ irũngo rĩrĩ tondũ nĩ gũteng'erana biũ makĩria. Ta rĩu rĩ ngiri cia kuigana rĩ, rĩu nĩ ndagĩka tũratara, ikiuga kinye thaa 4 tigĩtie ndagĩka 10. Ĩni na nĩ ndagĩka 21 iroka nĩguo ngũneana ciringi 100 kũrĩ we. 3 nĩ *236*2# *236*2#. Rĩu ũgĩcokia ciũria ikoniĩ Inoro weterere 100 nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297 kũrĩa rĩu wenda kumagana tondũ nĩ thigũkũ-inĩ we go. Nĩ mena matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku na marakinyia nginya mĩrigo yaku. Rĩu thiri nĩ atĩ ũthiĩ App Store kana Play Store ũkorwo ũkĩdownload app ĩyo, na nĩgetha wakĩdownload app ĩyo ya we go kana ukorwo ningĩ ũgĩthiĩ harĩa utome SMS ya kigo igo kore 20425 na nikio turoiga we go let's go. Ona kwa view travel ore dokiumagare ndumarĩrie yeni ndumera nĩ magĩte gathabarĩ ga gũtwara andũ aku thigũkũ yeni nao magũbangire wega weno indo ciaku kũharĩria mumagare yeni ndumahũrĩre thimũ kana mandĩkĩre message ya WhatsApp kũgerera 0703 254 254 na nikio turoiga we go let's nikio turoiga moments that matter, memories that last kũrĩa gwa view travel. Shesheni hakuhĩ nawe. DJ Maki George Musapiri in the mix amekamiza. Tuna nginya kĩhonoko mita usicheze mbari. Oh yes. Inoros finest. DJ Maki George Musapiri. DJ Maki George in the mix. Mwahinyere iria mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ũrĩa mũkwenda mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara mano wagethino tondo hinya wathĩnĩthia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere Shakere uwe mohore umado bene yake ya migwara kwera re uwe motorani anogo nego kore iga korera lengede oragedini kwenda livotinjero kumakalivari kayole wayanaganya kinyete wako ihiga nigaragalia kwenda mwehoko re uwe dagadage godilmaforo Kumaro iga dongerumeka nyodo wairo kalya kene godereruku meragwere kwanageka hingo kamene irado shakutige gokongo yarenge wera wa mudaravani ukohotandeire nyodo waruaro nene wakalibari irumi shakerukare uneidatetio kojake falega kuwe diere nada Dakame ya
nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Ngai wakwa tondu we nduhana mundu no ukũnjigua wona ndarĩra mbere yaku no ũkũrikwo thitha ũgirie maithori ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondu we nduhana mundu no ũkũnjigua wona ndarĩra mbere yaku no ũkũrikwo thitha ũgirie maithori. Ndukireka tumeturetha makaga kana maithori mature kwa mundu ya mukwihoki tondu Ngai ndukireka tumeturetha makaga kana maithori mature kwa mundu ya mukwihoki niguo wikaga urathimana Jehova ire na roho nyamarona kia Ngai ni waturokera niguo wikaga urathimana kutola ire na roho nyamarona kia Ngai ni waturokera. Kikura ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona iria cianda nĩ thĩna ũcio ũyũ koimĩrĩra kũ nĩ ndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wakĩa na mũhonia wa mũthemi akumaga thĩna akaukia kĩnyararo kuona tũyonenio mũthĩ Ngai nĩakumaga thĩna ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩũtigaine. Finest, DJ Mac George Msapiri. Oh yes, I wanna wish you a Merry Christmas. DJ Mac George Msapiri na turekeria na rwimbo rwa Feliz Navidad. Eni wewe na nikuga Merry Christmas. Onani no Merry Christmas. Ndirakwĩrithĩria na rwĩmbo rũrũ by the way taitũ ĩno ya rwĩmbo rwa Feliz Navidad nĩ rwĩmbo rwĩ ngumo mũno rwa Jose Feliciano niwe wa rũinĩte. Asante sana. Thigũkũ njema, thigũkũ njega ya kĩrĩthimathi na mwaka mwerũ mwega, Ngai akũrathime na ũkinyĩrie wega wake. Sasa tunaenda tukiendanga
tuthiete muno makiria ndatigia ndagika 10 ngunengere ciringi 100 riu haria changamkia Christine kwirutaniria gucokia ciuria star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash weterere ciringi ngenenge ciringi 100 no ririkane ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0002997 oh yes na gutangire uguo igire gukwira na mbere wa ithera John Murani no ndiramuona haria hothe ori no ndirathi kuhujia kuria PCA Manyata Mutoine Parish. Tutakuwa pamoja hii siku ya leo kuria kwa jipange na view. Sasa maundu ni mega muno makiria ni tondu kou ni kuo riu werorera ibindi thenema kugera view. Sasa riu ugakorwo kihota na besha bari bari ciringi 50 o muthenya 500 kiumia milioni 2 kio kiria kinene na paybill number ni 72477 account number ani namba yaku ya thimu ciringi 50.60 werorera ibindi nyingi miaka yaku ingi ya kuhotana na ni ati riu makiria ma ciringi milioni 3 ni hotane na ni hitukia nega telefoni BCLB license number 0000276 ndera turigithia rwiha rwa Kirithimathi rurigithitio ni PM Squared ni rwa Githungu. By the way originally rwimbo ruru ruinitwo na Githungu rwitagwo Silent Night Holy Night na we warikitwo ni thirikari ri we ndukariganithirie guthie kuria okorwo ni abatara nginya 20,000 ni tondu ni kuraheanwo ngombo kuria kwa Maimobi na ni kuhinya star 531 hash ukarumia makinya mario gutaririo no we ngombo weekend utuku muthenya mathaa mothe hindo riothe na ni ati urumirire makinya maria metikiritio na riu weka uguo weterere besha ciaku 20 within mathaa 20 na maundu maku makorwo magirite na ni ati nikio turaiga ithuothe Maimobi quick cash bira drama maundu makagira okwagira muno makiria na no tuthiete wega na ni kwega guko reka tuina ni utuko gukiretwo mundu gwitwo Rabani wa Mbogo Mathenge we Nguruvani PCA. Have a blessed day too and God bless you and do you good. Now ririka ndiracoka na kihono komita ni utuko gukiretwo. Oh yes, Silent Night Holy Night. Mwana
Koma mwana mwega, Maria mwena mwana, ni Maria mwena mwana, niguo Maria mwena mwana, ni na wandu no maroka kugoca mwana thengio no geithania kuria kwa Maiko PM tuthiete wega muno mundu gwitwo Ndegwa Nyandarua thengio wa Maria wa mai mahio asante sana na hari othe turatwarana wega ni ndona na gacio kijira yana pore kuri Mr. Mugo director wa Gereti Factory tondu matigitwo mamwe Ruthu Wanjiku Mwangi kana nyina wa muceka wa itura ria Kabogoro Ndakaine kuria Gatanga poreni sana ari othe maragerera mahinda maritu Ngai aromuririkana na aromuonekanira maundu-ini mari mothe na riu Priscilla Mahioha na Anse Muge ona aria mari kuria kwa YouTube andu ndirarita mutumia rigaga YouTube riu kou guothe riu ukirathimwo ni Mwathani na Ngai agwike maundu megana no ndagika ithano ciatigana njuke ngunengere ngiri cia kuigana kuria gwa Changamkia Krisi na hatiri undu ungi thiri-ini *236 star 2 hash star 236 star 2 hash rumira makinya cokia ciuririo kurio ciringi ngenenge ngirigana ndiroka ona ni ndagika inya igithira ngoroge kunengereria thiguku yaku na Changamkia Krisi ne tukienega telefone BCLB license number 0000297 na twe thiguku na andu memenyerere thiguku na maikare meiguite watu wakunywa mai na iria na cai ukinye no kinye ria murathie nao mahinda maya ma thiguku lazima ukae ridho, lazima ukae chonjo, lazima ukae gangari, lazima ukae macho. Ukifunga macho fungua magego. Ndugatugania andu na ngari twarithio wega na andu matwarwo memenyereire muno makiria ni tondu mitino miingi ni ironekana ni muraigua maundu maria marathi na mbere. Andu memenyerere tumenyerane na ngari ndiyo mucie ni gutwarwo twaragwo kuma umuthi ngari ndiyo mucie ni gutwarwo twaragwo ni gutwarithio twarithagio cione musemo wa ndungata ya Ngai muturu wa mwiri na gutangire uguo igire gukwira imagine rwimbo ta ruru ukiina ta ruru ainitwo ni mutigaire John Ndemethio gatwathiaga Gatanga mukurwe kuona aciari girithi mathi kenanire mutinoi githatiria ndigiri njira mutinoi ugithatiria ndigiri njira mana tumenyerere na ni ihinda riega muno ria kihonoko mita wite kamucemanio na ni honokete Jesu ni Mwathani komita wite kamucemanio na withuthurie
yake cia moisa maendi agekira akiariai sigase moisa mwendo agekira maendi anduko we maendi anduko ngegege komwetangereraga wenduko niwathi watigana maithori wenduko niwathi watigana maithori Kai Ibrahim uria marage na Ngai agekire na ndatiganira tando niwe nduko ningetumaga kuri we Ibrahim niwe ningetumaga kuri we nä mana ti itherå tå twarithie ngari wega na twä menyerere na Ngai atå menyerere na riuma ihinda rĩega mũno ya kĩhonoko mita na no mũhaka wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga ceceni hakuhĩ na rĩu nĩ kũ-finish kumaru nĩ gũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie rũgendo tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie kanitha wa Kĩmũrĩ na Paulo wa Maguo Butchery. Asante sana and God bless you and do you good. Asante. Rĩu nĩ rĩakinya ihinda rĩa kũneana ngirigana nĩ ũguo yes nĩ maũndũ magoka meigĩte wega mũno makĩria nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtwarana wega ni yes guo nĩgetha rĩu ngorwo ngĩkeneana mbia cia thigũkũ nyumagare ni tweterere hello Nancy Gacaja mũnene wĩ mwega ndĩ mwega mũno ũhoro waku wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ Kĩrĩnyaga Kĩmandĩ kwerwo atĩa na thigũkũ Kĩrĩnyaga ũkũgũtĩna thĩna no mbura Ngai arogathwo amen na niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ njigithia kanua tene na wamenya nĩ niĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ no mwambĩrĩria wa Inoro FM na nĩguo wacokia rĩu we nĩwe wahotana 100,000 Kenya shillings ameni rĩu rĩ mbia icio na ciĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici rĩu ũkĩrĩa thigũkũ wega na ũkĩririkane ona Januari thĩ ciana itiracoka thukuru rĩu ũkĩbange maũndũ maku ni no kĩrathimo ndũkĩgeithia andũ erĩ Nancy nĩguo nĩguo asanti thank you no kĩrathimo no kĩgũrĩre mwana karia nĩ araiguĩka akĩrĩra na hau thutha thank you rathimwo asanti tinda wega thank you ũciatagwo Nancy Gacaja mũnene 100,000 Kenya shillings cia thigũkũ and congratulations na asante sana we wothe wi mitambo-inĩ ya Inoro harĩa hothe ũrĩ njĩtĩkĩria rĩu ngorwo ngĩkũhoera nĩgetha tũrĩkie gĩthomo nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkwambararia nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera ona gũikarania na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe twagũcokeria ngatho teithia gũtũra ta ũrĩa ũkwenda na tũrũmĩre makinya maku nawe twane na ithuĩ na mahinda-inĩ maya ma thigũkũ tũmenyera tũkĩrĩkia mwaka ũyũ ona tũkĩingĩra mwaka mwerũ tweheranie na maũndũ mothe mangĩtũgĩtĩra hinya no tũteithie rĩrĩa twaritũhĩrwo twetha cia rũgendo tũkiuma tũkĩhũndũka ũtũgitĩre ũtũrangĩre ũhonie arĩa arwaru ũmĩrĩrie arĩa mena kĩeha na maithori andũ aku mathiĩ wega makinye thayũ
gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba mĩciĩ itũ ihiko na arĩa singles ona marete kwambĩrĩria mĩciĩ Mwathani ona arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime nacio Mwathani ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ tukinyerie wega waku ririkana na meja wa bũrũri witũ na economy ona mũtũrĩre ũteithie kwĩgomania mũtũrĩre tũkwenda kwerekereria na kũrĩ we Mwathani tũgĩthiĩ tũgĩkuhagĩrĩria thigũkũ ya kĩrĩthimathi ona tũkĩingĩra mwaka mwerũ twĩ moko-inĩ maku tũrathime na ũrathime Inoro honokia andũ aku arĩa matahonokete matũrie kĩhonoko arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko arĩa matahonokete o mahonokie Mwathani tũiguĩre tha tuonekanĩre tũmenyerere tũtire gĩthithi aku gĩa tha tũme tũgĩe na thayũ ũtũiguagĩre tha no tũkinyagĩrie wega waku no tũre wĩ Ngai na Mwathani na mũtũmenyereri na mũtũtũria na mũtũiguĩri tha ona ningĩ mũtũkinyeria wega waku ndũna kime kĩmbere itũ twaiga moko-inĩ maku maũndũ maitũ marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka twerekereria na kũrĩ we Ngai na nĩgetha ũtũigue tũhingĩrio tũmenyerere tũmonekanĩre kĩrathima andũ aku na nĩruga taku na nyũmba yakwa tũgũbataire Mwathani ihoya rĩa wĩtĩkio tũgĩcokia ngatho nginya nĩ mbura ũtũhere mehia na mahĩtia maitũ ona tũimanja ũhoro waku ũtũrekere ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen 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 ũrathimwo nĩ Mwathani na Mwathani agwĩke maũndũ mega na akũmenyere na rĩu inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ ma Ngai Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha mũmenyerere amũgitĩre atokorwo na inyuĩ atwarane na inyuĩ na mahinda-inĩ ma thigũkũ na mwaka mwerũ agomane na mabataro manyu na mũkinyagĩrie wega wake wendo tha ũhotani na ũtorania na ũgacĩru na wagĩrĩru na gwĩtĩkĩrĩka irotuĩka rwĩga rwanyu na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo rega kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na gĩtwane na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro rĩu wanakinya hau timu ya praise and worship nĩmegũka na nĩgetha mũthathaiye na mũgoce watheru na Mwathani amwĩke maũndũ mega na motugi ona ningĩ mamagegania na twarane na inyuĩ na mũkinyerie wega wanyu ng'ang'a wa Njoroge nĩ kĩũria kĩrĩa andũ nacokia na ndirenda kumagara ũtacoketie ndĩna anja nĩ anja anja ndĩnayo tũkũrĩtio ũhoro wĩgiĩ Bel Air Bel Air na kũrĩa Beverly Hills nginya na kũrĩa Malibu yes matũra macio mothe rĩ nĩguo me kũndũ gwĩtagwo Los Angeles United States of America kũrĩa state-inĩ ya California nĩkuo makoragwo na ndeka ũtuĩria wakwa rĩ kuma Bel Air gũthiĩ Beverly Hills nĩ kilomita 8 kuma Beverly Hills gũthiĩ Malibu nĩ kilomita 24 na kuma rĩu ciothe ithatũ itukanĩte to nĩ taũni itigaine ciothe ithatũ in fact rĩu ndona kũrĩa Beverly Hills nĩ takuo Karen ya kũu nĩ mũciĩ wa riri mũno nĩ mũciĩ wa riri wa manyũmba ma riri na wa Thũng'ũng'ũ na Ndonga mũno kũndũ gũthaka mũno nayo Malibu rĩ ĩhana Diani kũrĩa nĩ beach rĩu matũra macio mothe matatũ rĩ nĩ gatagatĩ ga kilomita 24 na kilomita 32 rĩu nĩ ndagĩcokia mũndũ kuma Bel Air agĩthiĩ kũrĩa Beverly Hills nginya kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Malibu nĩguo na nĩ ũmenya nĩ atĩa ũhoro ũcio ũratũruta atĩa atĩ kuma Bel Air gũthiĩ Beverly Hills na Malibu rĩ nĩ ta kuma Nairobi nginya gwitũ Ikino ndũgacoke gũthaka nani actually nĩ thate gwitũ actually na nĩ nini 30 kilometers from CBD yes so rĩu rĩ gũtiga gũthaka nani na nĩ gũkĩrĩ matũra ma riri Mũthaiga kũhĩtũkĩra matũra ma riri ithe akĩigua Mũthaiga mũcoke nĩ harĩ damu rĩu nĩ beach nĩ kũrĩa rĩu Malibu wow rĩu mũthenya wathiĩ gũthoma kũ ndathi kũhunjia kũrĩa PCA Manyata PCA Manyata ĩ harĩa Ndagurĩti nĩ parish ĩtagwo Mũtũi-inĩ parish Mũtũi-inĩ nĩ kũndũ ngũmenya mũno kũrĩa kwa Reverend Dr. Jane Kariuki nĩwe mũtungatĩri rĩu kũu nĩkuo ndathi gũgĩtungata njoke baadaye ndakĩrĩkia gĩthomo rĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ matigĩtwo nĩ Father Enough ithe wa Mwangi wa Mr. Mwangi na kwĩna macaka ya kũrĩa kũrĩa kwao Kĩgoro gĩa Cuki twauma mĩtambo-inĩ nawe rĩ nĩguo ndatũbangane
tumenye nĩ atĩa tondũ rĩu ndĩrathiĩ gĩthomo tũingĩre vestry sawa tũbangane thengio ona ndĩrĩkia thaa 7 sawa tũkĩmenya nĩ atĩa tũmenya nĩ atĩa thengio thank you so much kwĩna andũ no mbũgua nguonete ndingĩonete mũndũ reke ndĩmũtige Bel Air Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ athomere mohoro ũgĩe na mahinda mega Ngai akũrathime tuonane rũciũ tũkĩrikĩria good morning mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari nĩ mathingatĩte thirikari ĩmarũmbũiye na njĩra ya kũnyihia marĩhi ma bithi rĩrĩ mathukuru matigia ciumia 3 mahingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ya mbere gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Aciari hamwe na ũguo nĩ moigĩte matirĩ na ũtaũku mwega wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Mendekithĩtie thirikari gũthagania cikaro matũũra-inĩ nĩguo kũmatarĩria ũtiganu wa junior school na senior school. Marĩtia hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa mabuku na indo ingĩ cia arutwo kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Magana ma ciana kuma itũũra-inĩ rĩa Ndaraca Juja nĩ citugĩtwo na mabuku na tũramu nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma gũcoka thukuru Januari mwaka ũkĩte. Gĩko kĩrĩa aciari matũgĩrĩtie ta kĩrĩa gĩkũmarũgia gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Nĩ twaheo thigũkũ na ningĩ nĩ twaheo mabuku ma ciana Januari. Gũtirĩ mũciari ũgakorwo akiuga atĩ ndarĩ na mabuku. Kĩndũ kĩrĩa mũciari agakorwo gĩetha no kĩndũ kĩnini. Twakena mũno ona nĩ thirikari itũ. Kiuchumi saizi ni ngumu, lakini tunatarajia Mungu atatusaidia na tutapata. Aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ makoretwo mang'etheirwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Gĩthomo ithuĩ serious ritani hakwa nĩ ndĩ na ciana 4 na nĩ mũrabatara atĩ tũcokie ciana cukuru tũtirĩ. Nĩ ndĩ single mother na nĩ ndĩrabatara kũhe mwana ũcio irio na cukuru by the way ona thaa ici ndiĩbangĩte tondũ gũtirĩ indo. Alafu tena cokerwo twĩre thukuru atĩ nĩ kũrĩha atuwezi. Thing I would ask the government is to, if it's possible, wanaweza eka education ikuwe free ndio mtoto wote akuwe na right ya kusoma, because right now utapata kuna watoto wengine wenye weko hawayuko mashule and it's all because of some few cash zenye wazazi wanashindwa ku afford. Because JM Kariuki ũrĩa nĩ mũikari wa Juja ũrĩa ũtugĩte ciana ici na mabuku na tũramu augĩte atacũkĩtie ikinya rĩrĩa mũgĩthomo no kĩo mũthingi wa kũhũrana na ũkĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrahe ciana mabuku marĩa maiganĩire ma ciana gũcoka thukuru tondũ tũtirenda mwana akorwo wa mũthĩni kana wa gĩtonga age gũthoma. Ciana ciothe cia Juja ona kũrĩa gũcoka thiĩ nĩ ngũthiĩ matũũra-inĩ bado ngĩmaheaga na nĩguo ndĩrauga tũnyitanĩre na arĩa othe mena ũhoti metĩkĩre gũteithia ciana citũ ihote gũthoma. Gũkĩrĩ ũguo Kariuki athiĩte na mbere na gũthingata aciari gũtũmĩra kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo wega mahinda-inĩ maya ma thigũkũ nĩguo matikeninũkie macoke magũmĩrwo nĩ moritũ ma kĩmbeca magĩcokia ciana mathukuru-inĩ. Na nĩ ndĩrahoya thirikari ĩhote gũthondeka mĩtaratara mĩega ya kũheaga nginya ciana irio tondũ irio nĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũma ciana nyingĩ ikorwo igĩtiga thukuru, na nĩ ndĩrahoya thirikari itũ pia hau ĩrore mũno tap tweet ĩthiĩ gwĩ cukuru ciothe gũtigakorwo gwĩ cukuru imwe irĩaga na iria ingĩ itirĩaga. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mĩaka 62 kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi ũkoretwo gĩkinyũkia makinya ngũrani ma ũthii wa na mbere na muoroto wa kũhũthia mũikarĩre wa mũingĩ hamwe na tabarĩra cia bata iria ikinyanĩirio nĩ waki wa barabara, ũtambia wa maĩ na thitima, na ica ikuhĩ thirikari ĩkĩambia tabarĩra ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo imwe cia tabarĩra icio nĩ irutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra mũrigo wa mathirĩ ũrĩa ũkoretwo igĩtigĩra Kenya na kũritũhia mũikarĩre. Kwa mũhiano wararamia wa barabara ya Rironi
no nĩ gũthiĩ Mau Summit kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru wona wagomana gũtiga Kenya na mũrigo wa kũrĩhagĩra toro ya ciringi 8 harĩ oro kilomita kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrakũngũĩra mĩaka 62 kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kwambĩka waki wa tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere, kuma harĩ waki wa barabara, waki wa mathoko, nyũmba cia raithi hamwe na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere, maya mothe magĩkinyanĩrio ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda. Sekta-inĩ ya waki wa nyũmba cia raithi, thirikari ya President Ruto ikoretwo ĩgĩkinyanĩria waki wa nyũmba icio. President akiuga itanya rĩa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ magĩa na ũikaro mwega na wa gĩtĩo. Hiyo mpango ya housing sababu yake ni mbili. Ya kwanza sio manyumba zaidi, ni ajira zaidi. Hii Kibera slum iko hapa na zile slum ziko Nairobi. Kwanza hii ya Kibera in 10 years hakutakuwa na slum hapa. Hii tutakuwa tumeibadilisha imekuwa estate. Na Mungu atatujalia itafanyika. Ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩkinyanĩria waki wa tabarĩra citiganĩte cia barabara, imwe cia barabara iria itanyĩtwo gwakwo ciaya gũkorwo ikĩrĩhĩrwo toro. Imwe ya barabara icio arĩ ya ũraihu wa kilomita 170 ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Mau Summit kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndeto ĩrĩa itumũrĩte ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Kenyans who already pay taxes for making roads, why are they being made to pay to use the road from Nairobi to Nakuru? That is more than triple taxation. Ona gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera mũbango ũcio, ĩkiuga ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũkinyanĩria tabarĩra imwe cia thirikari. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. Akenya maugĩte o kĩndũ marenda kuona nĩ tabarĩra iria merĩirwo igĩkinyanĩrio mĩaka 62 kuma bũrũri wĩgwatĩre wĩyathi, ũgĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte marĩa mahutagia mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru.